tukamugeithia muno rucini rwa muthi karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tiare hothe muratwira muri rucini rwa muthi kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo to Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo rekei tuige tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa Roma na muno makiria bururi wa Gikuyu handu hothe wa Roma thayo uria Chabaira, good morning. Good morning. Ekonire haha mwena muthuri ugwetwo Gicini. Gicini araugire atiriri. Arerire muciru atiriri. Mundu utari ng'ombe ri. Ndabati guchambia iria. Ndaigire. Ni ocio. Ndakiri handu ndiratheka ndiro. Koguo kata kirimu ndawe riuri. Ni kuririka ndaririkanite uria Gicini akuvara. Acoko oraria muciru bara no irako. Gicini yako ndangeze mbere cia bara. Ndaredia batharo. Cia nyanya na matharu. Ene, mauti wera mwega na muthuri ti Muriu. Asante. Na naturaithio twacoke twa. Matindika haria Kera. Kera. Ndoka kwira andu aitu kwihwicia siasa. No kuri maundu ma bata mekika bururi uyu. Tawe ni conference komesa irathie na mbere kureka ICC kumaira ginya Thursday. Na muthenya wa Thursday nilio gakore culmination ya the head of state makoro makiariria maundu macio. Ujenga umenyeka undu gaka. Ndu no wega tukakiraga andu. It university. Wakoro ina kaundu reka jenga komesa. Niwe na market ya andu igana. Komesa ri. Ina andu 640 million. Na ndio mafuri mareko. Ndio turaga andu ne iduru digeria cia agite no katoka ya maundu mabata. Kuna mafururi jenga 21 African countries. Burundi, Comoros, Democratic Republic of Congo, Djibouti, Egypt, Eritrea, Eswatini, Ethiopia, Mekuo, Kenya, Libya, Madagascar, Malawi, Mauritius, Rwanda, Seychelles, Somali, Sudan, Tunisia, Uganda, Zambia, and Zimbabwe. By the odomo adobatoe, kodogo weto sheri. Been there severally. Seychelles. Ogethitu wige kiganda ke nwe bururi ucio ni wa thamaki muno ugotegwo gwa thamaki na tondu kire gicuwa-ine we mai-ine literally bururi wa Seychelles no nwe matire kiganda kia ice ya kuhehia thamaki icio irategwo hau muthuri Joe maguku agatwara ice agathie kuria agathondeka barafu agatiga thondeka blocks ta cia mieri eri akamba gucoka na guku turia gana Kenya boko haya no kuhehia bara andu no kuma marauma makiuma guku magithiaga mabururi ma Warabu Seychelles arimo ungethi ku Jabaira ni Kenya gikuo kingi muno ku arimo kindu gititwo mahoteli tondu Kenya ni turi mitukio ya gukorwo turi andu chap githungu ki uhoro wa mahoteli a Kenya nio meku thie thibitari nurses na Kenya ties jaga muno na Seychelles yet Seychelles no na twina wa komesa na no igotwa twera andu unamenya is a trade area yes 12 million square meters square kilometers population na hune hofata like to na tukialia maundu maya 640 million population andu magana matandatu ma mirongo milioni magana matandatu haha rugo kwa Ethiopia no twathakaga nayo eiki ina andu milioni 130 uko macho maundu tubati uko tukithie na mbere na tukwiraga andu maru maundu mara maragithie na mbere riu na mabũrũri maitu na maundu ni maingi jenga riu wa bũrũri uyu ni wega turikania andu giki nikio kigomano kia 20 kiria kirahanika thiini wa bũrũri uyu witu wa Kenya ira kurari ni B2B business to business na nturataririo wega muno ni Professor Muriu ati business to business ira maanisha biacara iria ikore na iria iguku kiria turatwara na iria mararagiriria muno uhoro wa kindu gigito horticulture umuthi ni wega muno andu mathie tondu umuthi niguo gukona showcasing ya biacara
Can you imagine mabũrũri maya mothe ni 20k 25 ni imagine mabũrũri maya mothe ni mabũrũri maingĩ over 300 businesses igũkorwo cie displayed kũrĩa. Imagine mũndũ ũraiga ng'ombe thiĩ ũmenye Zimbabwe maigaga ng'ombe ciao atĩa na nĩo me one of the best beef. They are doing very well. Na ndova cia Zimbabwe njamba ya wĩra nĩ ndova ĩngĩkuna mbaru ũrĩa njĩrĩga kunwo mbaru. So by the way, 21 countries. 21 countries, eh? Na do you can also SMEs gũciria do you can muthenya wa mothe ona gũciria nginya muthenya wa ira rĩu culmination ya muthenya wa Thursday no wega andũ makamenyaga rĩrĩ njenga ũhoro wĩgiĩ igomano ta icio tũraria ũhoro wacio iria irathiĩ na mbere kwa na kĩngĩ agritech kĩrarĩ kũrĩa mwena wa Mwea njenga tondũ nĩ ndacendũkire ngĩthiĩ kuona kwa na biacara kĩndũ 3,000 na modern technologies all over the world ciarĩ Mwea mũtithi njenga sponsor ya mari gucia ya KBC na company itiganĩte njenga nginya ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũrana na tũtambi na technology na maũndũ macio andũ matirĩ maramenya ta utha icirĩ kwĩna ũhoro ũrarĩ wa nyota ũragwetagwo mũthenya wa ira njenga mbeca ciringi 50,000 kũrĩ youth nyota under 35 years na andũ arĩa mena mawathe makenegenaga mũkarwa maũndũ marĩa mangĩ magĩkorwo magĩteithia gũcio kwĩna mũthenya tũkĩaria maũndũ macio. Anyway, tukĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Afilipi 4:6 ĩroiga koguo tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na mũkĩmũcokagĩria ngatho. Amen. Kiugo kĩa Mwathani. Amen. Twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ njenga andũ aya metaga SMEs na ahũri a biacara waria na andũ arĩa megũtwĩra atĩrĩ nĩkĩ mũru wa biacara ndarĩ auga atĩ kwĩmbia uga nĩ gũthũku mũno nĩ kwagĩraga otora cheko kigate oga usharo utirithia no yeci nyingĩ ndũngĩrwo nĩ mũndũ tuna Steven Warũĩ Moche karibu sana. Thank you. Ndona wewe mũthuri ndũkanjũrie ndonake karibu sana. Thank you. Geithia andũ aitũ mũrega eroreri a Inooro TV niĩ njĩtagwo Steven Warũĩ Moche ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa biacara ĩtagwo United Paints twendagia rangi bũrũri wothe wa Kenya. Okay. Ndũkoretwo thĩinĩ wa biacara mĩaka kĩrũndũ? Thĩinĩ wa biacara rĩu mĩaka ĩrathiĩ 19. Okay, mĩaka 19. Okay. Nanga kwĩna hĩndĩ tweragwo ũrarĩanga gĩthii no ngĩroraga wariĩ tũkĩroraga ũrĩa bũrũri ũrakĩenderea na mbere. Gĩthii nĩ rakora tondũ ndĩrwo gĩkoragwo gĩtarĩka congested. Nĩ congested no kĩ biacara mũno. Tũruta ũtonga wĩkuo tondũ arĩa nĩ arĩmi biũ kwĩ mbura nyingĩ mũno koguo andũ nĩ marĩ ciringi koguo biacara ĩrĩa tũraruta kũu no biacara njega tũkendia marangi maitũ kũu. Na thĩinĩ wa kwendia no kwendia kana nĩ mũtĩreinaga ta hakia rangi? Actually kĩrĩa kĩrandwarĩte kũu nĩ ũndũ tũrarĩ na training hau Nyamira he mabundi tũraikarĩte nao thĩ. Mabundi nĩ makoragwo marĩ andũ a bata mũno biacara-inĩ itũ ya rangi koguo nĩ tũinteractaga nao mũno na tũkamakũria tondũ o makũra nĩguo ithuĩ tũkũraga na tũkahota kũmonia products iria ithuĩ tũragĩthondeka kũrĩa kambuni-inĩ. Nĩ tũrĩ na premium products citũ cia Biacara tũkamonereria ũrĩa megũcihũthĩra nĩgetha mahote kũgĩa na wĩra wao kagĩrĩra. Ndũkĩreke ngũrehere igana ona kuma kũrĩa gwitũ Kabete ũndũrĩinĩre tũtigwĩbanga na rĩu tuone ũrĩa tũngĩmaturĩria na mbeũ njĩthĩ mũno kũrĩa aingĩ na nĩ tũngĩenda mũno gũikarania mũno nao tondũ mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩgũtirĩrĩra bũrũri ũyũ matukũ marĩa tũrathiĩ koguo no nginya tũikare tũkĩmaalainaga na nĩgetha mahote kũgĩa na ũndũ mangĩhota gwĩka ũgũkũria bũrũri o rĩrĩa o marakũra na ithuĩ noguo tũgũkũra mamenye kũruta wĩra ũcio wa kũhaka rangi na mamenye kũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũhũthĩra indo iria ciagĩrĩire rĩrĩa mararuta wĩra ũcio rĩ noguo ithuĩ tũgũkũra ta kambuni nao mehote gwĩkũria na tũkũrie bũrũri ithuothe hamwe. Asante. Ningĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Shampton rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo rĩa gũka Gĩthere wa Ndĩritũ. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ kũ? Wega. Geithia andũ aitũ. Nĩngwenda kũgeithia eroreri othe a Inooro TV
kimere njitagwo Shampton Githera wa Ndiritu uguo mwagweterwo na koragwo ndi murugamĩrĩri munene wa kambuni itagwo Fits and Kenya tudiraga na indo cia mobile accessories tukoragwo kuria Nyamakima Hautirum na ni turi tukindo tukirehaga citu citagwo FDK icio tukirehaga cia mobile accessories na oroho ni nie chairman uria wiho ihinda riri wa andu aria importers a mobile accessories group ta botigio hau andu amarehaga tucunguru matwathi mone mari association Njenga ni waugorwa aria marehaga icio na tunyamu turia covers protectors mahiga ki charger kibo indo ciothe muri tandu kana andu ta magana matandatu ta botigio rogo ici mutaga China kama mutako indo ici nyingi tutaga China na ingi Dubai kaira turikianjia guthondekera guku iria tukuhota guthondeka but in the meantime no gukira indo irathondekerwo guku na kure marareheire guko na assembly points guku mauka makanyitaniria guku no muno iria nyingi ni import kuma China na Dubai tatwira terere yes ni na ndege ka mutagirira meri kuringanaga na kindu kiria urarehe uria kihana urito wakio unene wakio no muno turehaga na ndege kana na meri meri kanina meri eri ni kuri andu metagwo consolidators ni ithuire wacio aria mareha mirigo aria consolidators ya ni utuheaga tondu riu mundu wa SME kuiyuria container rimwe ni haritohaga no tondu akiri na mbeca ciake cigana ona itangihota kuiyuria container consolidators ni ho mokaga magatuteithiriria tukahota gutukanira containers uguo mundu box twake twiri tano tuna tuigana ona container goka tukahota tuta kuana referee riu no ihoria container icio kwandu maihoragia kana icio ni hinya ni nyingi muno na ucoke menye indo ici citu ihana kana ikuraga na rucio kindu kiria warehe umuthi no ikore ni gia mathoko rucio kihera market ni kihera market-ini uguo kuri ndungigirira indo nyingi muno wikore no hambia ciaku na itikoima tondu icio ni ciatuika obsolete tayo thimu iria ciahuthikaga tene cia kuhihinya ungithiigirire icio ati nicio ihuria container mahinda maya na niguo kire touch screen thimu ici cia kuhutia na moko riu nona ongikorwo kire murigo munene gikorerwo ni indo icio riu ni ugukora indo ciaku ni ciatuika dead stock oro maundu mathii magicenjagia ona thimu riu nginya ndire na irima ria earphone haria rekera charger no horekera earphone uguo korwo warehete earphone muthemba mwite ni iria ya cia mikanda riu maundu macio magathii magicenjagia koguo ndungi no kure andu mekiraga ndikuga guti andu mekiraga but strategies cia biashara ni tofauti twira terere ona korwo Njenga ni tukwenda ona makorwo magiteithia mbeu njithi tondu iguire program ya mbeu ni thirikari kundu gukorwo kwina startup ya ciringi ta 50,000 iyo no iguire ugu across the country iria kuhitukira ruhonge rwa World Bank kwina mbeca iheane koguo tukwenda ona nyu mukiarira mbeu ino njithi niguo riri Njenga mamenye to kugiriria kana maundu maria magikwina maundu maria andu aria angi mareka no gutuika indo icio cia China ri irehagwo niguo ithuke China ndarehaga utaruta gicicio ati ngurehe umuthi Njenga ati market ya China ni guthukia indo wakota TV ri ikaya gutire kiragia miaka iri tukani oyo hejire kugura ituire londaga ni tondu riri hau ne nguci no kae wahenirio ukiri wandu turia ni me magukirehe indo cia ikara ati no ngiye load into the new tunashina motherboard tuhitagiria ri na njugi oguo ri ni kwiciria raithi ungiciria ndikuga kindu kia goro giothe ni kiega tona ugikonwo na wenderio goro but quality ni ri thogora okay oguo ungigura itikira kugura kindu genuine na tikuga genuine ati no nginya ati ni ritwa tu mundu ura kwenderia niwe wagaire kwihokeka akwire kindu giki kihana nona thina munene uria uriuka nyeti nie nivatie bia ciaku icio cie muhuko waku ndakwira ngirathi ino turendia ciringi 30 we urenda 15 no nditweke ngwire tutika atiriri mwathie China ri muragio we na bia cigana ruga githondekwo kindu bure wathondekwo kindu kia goro no tondu kabogo ino ingi ndirata
ndamenya wega ri riu nawe kairira ati inyuĩ nĩ nyũmũkorwo mwĩna thĩna tondũ inyuĩ mũthiaga hihi kĩndũ kĩrĩa gwĩtithie na mbeca nini rĩ ũkanyenderio na kĩrĩa kĩa goro nĩguo aca no agĩkũyũ nĩ augaga atĩrĩrĩ yaikio ikagia kĩ ĩngĩ we nĩwe wambire warega kũgũra gĩkĩ quality na niĩ rĩu ndigĩtahwo kana nĩ rũni ũrĩa ngĩkĩoete ũguo nĩ gũkinya handũ ũgathondekerwo quality A quality B we ũrakinya quality B mũcaina ndatigaga mbeca akwĩra outry na rĩu hĩndĩ ĩyo wetĩkĩra hau niho hathũkagĩra mũno wa complain mũno akuorĩre bei nake akagũithia quality koguo rĩ nĩ athiaga ũguo mũtũgũri na gũkwa gũtindĩka agakwĩra arenda kĩndũ kĩa mbia cigana ona nawe na kũrĩa wathiĩ China ũgathiĩ na hakiri cia mũgũri na nĩ gũthiĩ kana nĩ gũtũmana mũtũmanaga andũ aingĩ nĩ gũthiĩ mathiaga nĩgetha rĩrĩ ũkona variety nĩkĩo gatũma ngũri ũguo njĩkaga na mũndũ wareheirwo rĩrĩ tamenya container ya mahubi ma mwena ũmwe ala izi mũjĩtaga andũ Crocs ma left ũkareherwo ma left ũgũcoka tware kutabasi maraiti makĩrĩ njĩra no yet again na ũkĩingĩraga nderetinĩ ĩno na pole tũrakwarĩrĩria tondũ we nĩ ũrathiĩ kũrĩa yet again he mũndũ ũranjĩrire ma left moka ata sample koguo hatirĩ tax ma left rĩu megũikara marehe ma right marĩ ota sample nĩ mũringithagia andũ na njĩra nũrũ kana rĩngĩ ũgakora atĩ we nĩ wathiĩ wa onda no ciaku igĩkwanjenga nake mũcaina akuma thutha au nĩ ngwendaga tũgagweta mũno ũkorwo wĩgiĩ China atĩ onao nĩ rorũria indo gũkũ na ndũngĩtuĩka hũka atĩ China ndũngĩtuĩka hũkũ China na mũmetĩkagĩra matuĩka hũka gũkũ nĩkĩ ta tũhe rĩrĩ gacĩra kau njamba ya wĩra ingĩrĩra na nĩ ngwenda nĩ tũcoka haha consolidation tondũ ũndũ ũmwe wa mbere ũrĩa ũrarĩrĩrio thĩinĩ wa COMESA rĩu na maranjirie kwarĩrĩria ira nĩ ũhoro wa consolidation ũrĩa we ũngĩhota gũ consolidate container ciaku inya ũthiĩ ũrekie ĩmwe Zambia ũrekie ĩngĩ Seychelles ũcoke ũke na igĩrĩ Kenya ucio nĩguo ũndũ ũrĩa mararĩrĩria rĩ you know koguo nĩ gũtwĩra consolidation ĩno ĩthiaga atĩa na nĩ hamwambire gũtuva tondũ nĩ tũkũrikana nĩ mwatuvĩte no ngwĩciria njamba ya wĩra aroria atĩrĩrĩ we nĩ woka na indo ciaku kuma China nĩ wathiĩ watagata tigiti wathiĩ kuo ũgĩkinya gũkũ rĩ rũciũ rũcinĩ rĩ wakora mũcaina nake ena nduka mwena ũrĩa ũngĩ akĩendia ta tũhe dynamics cia biacara China mwathiĩ China na dynamics cia biacara muoka gũkũ nĩ wega mũno na nĩ kĩũria kĩega mũno kĩuna nĩ ũcio nĩ ũndũ ũhinyĩrĩirie agũri a biacara aingĩ mũno kana othe arĩa me Kenya tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ we ũgĩthiĩ China wathiĩ kũgũra wagũra nĩ ũcoke kwanyu ona andũ aitũ arĩa me China ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũthiĩte akaiga nduka handũ ona arĩa maigĩte no nginya manyitane na mũcaina no nginya hakohe na mũcaina hau gatagatĩ nĩgetha marũa maku ma kũruta wĩra metĩkĩrio gũkorwo na mũloko no nginya kũrĩ wĩra ũrĩa magĩrĩire kwĩrutĩra o koguo na arabu tũcoke tuongerere oroho mũcaina ũcio nake export aprotectĩtwo mũno nĩ thirikari yake kĩndũ kĩu tũtue for example arehe container ya milioni 10 mũndũ ũcio araheo 10% rebate nĩ thirikari already agĩũka kũingĩra thoko aina plus ya rĩngĩ 1.5 tuge 10% of 10 million ena mina ya 10 million kĩndũ around 1 million ena milioni imwe faida already rokete kwendia tacokera ndauga atĩrĩrĩ nĩtũtue niĩ mũcaina na gũkũ kana kwa mũcaina uma kwao a export container the moment wa export container value ya container wa export uheagwo rebate nĩ thirikari ya 10% 10 or 15% I think it's 15% already kumio guo for export ni arihwo koguo aikorwo container yuma ya milioni 10 ena 1.5 agikinya gũkũ ebere yaku we 1.5 million ena faida ini ena faida ũguo na mũndũ ũcio ngĩũkendie mũndũ ũcio ngĩũkendie cost iria agũrire kwao ya factory already ena faida number 2 mũndũ ũcio kwao nĩ maheagwo thirĩ mũno na njĩra ya raithi nĩ thirikari na makarũgamĩrĩrwo thiĩ wendie na kambuni iria ũtanathiĩ mũno Kenya mbengũri no tuĩke mũcaina mũrĩ mwageria kũgĩa na maratathi ma kũoe mũcaina
enjoy ndaigua black Chinese wewe waigua no cia kuletwo black Chinese a Kenyan Chinese oya ni ndaigua kana ile America America makaheo citizenship China miaka yao thiete ni ndacemania na uthiete China miaka igana mbele teke tugucokera 2012 2011 we muikarangu ni gucera kugicoka twambire ni tondu inegene rikoragwo riria na twaigua ati ona aria marathii China murakoma container-ini ni tondu wa kunyihia cost sometime tondu maundu guku rimwe ni mathiaga ni kuri mukawa wa muthuri mekaya ikai kuno ya muthuri madamu mukome container maitia manene muno murute guku mwikire ndege coke mutwara ndikodaga turire riri atugithia muthuriti wa rui ndikodaga turire haha ribitino ta tutware kasira kau ndiratariria atiriri tuheane ta guku tuge na ngerekano ya Kenya nigetha andu othe ma understand tuge kuma guku Kenya ri ni tatwara kindu tuge na Uganda nio makira hakuhi na ithu nie ndaruta indo ciakwa cia FDK ndatwara Uganda ri ngikinyia Uganda thirikari ya Kenya cost ya container yo na export ndatwara Uganda ngaheo 15% rebate back cash back ni thirikari ni tondu ni wamiteithiriria kurehe foreign currency wanyita koguo ngithie ku ngore mundu uria nake ndendeirie kuma Uganda ku ndathie ndeiguru wake na 15% on top of what he is selling ni ndina faida ngiuma guku already mundu ucio no export tu athia heo bia tatucoke o hau kamugambo kau kajenga ya ikono tariu rira mwendagirio uria mwendagiria ri ya kamwenderia inyi kamwendie ni hega gore bit ne thirikari acha tondu ni ndegirira no export na ritwa rya kiume China ati jenga niyo wa export ni mwino kuma China riu jenga niwe mu China jenga thirikari ni wendi export murigo wa milioni cigana ona na kuheo 15% rebate acokerio ni thirikari gwacoke nikio mukama gatemenga thogora guku obvious abu coke mundu ucio most of them na matiko nginya maratathi tondu mundu ucio mwota kuigwa nyitirwo kandi na tourist visa nena bagi mugongo iyo ile indo iria arathie kuhuku naku uyu nake already ri okira na me China huka guku mekuo magithiurukaga matuka-ini mauka makiheanaga kandi na makikuwa sample magikuonagia twina thina munene muno na riu ukire munene wake agikorwo ndu akerereria andu acio ni twaririirie na njoke oho na nwega ukigweta na tugithie turi atongoria a sector ciothe cia biacara tugithie kuri na uria wari ho ihinda riu wetagwo deputy president Rigathi wa Gachagua as the deputy president tugithie wabici yake na tukiandika maundu macio na tugithondekerwo commissions ciariho na tukiandika maundu maria mothe twathumbukana na utandu wa biacara na tukimatiga ku ugicoka ukigia urugaro wa uteti maundu maitu tikimenyaga magikinyire ha no ithuĩ twatũĩ nĩ ati ithuĩ tiatwarire kwa kũrĩ Gachagua deputy president twatwarire office yao ya deputy president ya thirikari koguo nĩ tũretĩkia ati maundu macio maitu twarĩrĩirie marĩ office ya thirikari na mũthenya ũmwe wa mĩthenya no makarorwo tondũ nĩ twamwĩra atĩrĩrĩ mbunge o wĩhĩtũkagia mawatho maya ma igoti na ĩkahĩtũkia na thibindi nene mũno rĩ kaĩ matangĩikara thĩ mende bũrũri wao mahĩtũkie mawatho tondu reke ngwire tariu na tugikorwo turi brothers uguo turi njere gwaku ni ngukinyoti boru ni kuria mukomaga na kuria mukure muikaraga na riko ria kuhara ni hinya wone mundu ria kiuma hau ti boru mwathi handu hangi ati gucanga ku tondu ni kwa mwanyu kwa ili tiguo ukinyaga hau ti boru ugaikara hau mwari kwa mukwagio ko mugeka atia ugethira koguo thirikari itu ni maigirire maikare thi na muno hatukeriria bunge mende andu wao mathondeke watho mundu uyo kakuma nja ari university agirire gukorwo na mbeca ihana atia arafu agirire gukinya ginya ha tuge na proper chain of distribution mundu ni akinya haria akinya haha ithuire kumania na hau mukenya ucio ngeigirire nake akorwo ari husira atwika husira hauge mundu Kenya ungi uragura athie agatwike riteira atwika riteira hage no ungi uragura athie akenderie riu end user nwanyita hindi kwa chain of distribution ni akorwo outlined bururi witu ni ugacoka haria wari na nitugatige kuingirirwo ni ati nginya mundu mugeni gutiri handu atoi bururi wa Kenya age ukinya kuu kura ku special economic zone aite murigo wake ha hau
ithuĩ tũthiĩ tũgũre ithuĩ tũhana wholesale tũke twenderie retailer kuma harĩ retailer rĩu nake enderie acio angĩ nginya mũrigo ũcio tuĩke nĩ watuĩka supplied. Nginya Tanzania noguo kũhana. Tanzania nĩ moraga rĩu nĩ mokaga hĩndĩ ĩmwe kwĩ ndwekoraga wahingũra rũcinĩ wĩna the whole of East Africa nduka-inĩ yaku. Rĩu thaa ici no twendeirie Kenyans tondũ hũragĩra mũndũ ũrate wakoragwo nake wa Tanzania akwĩra wa China walichakuja huku wanyita koguo rĩ ndeciria ngĩciria tondũ nĩ ndigĩikarĩte kuo ngwĩciria onao mũcaina ekwao. Okay, tokĩrũgamĩro rĩu rĩ na njengaria na kĩrĩa kĩrathekia nĩ atĩrĩrĩ na no tũrĩkĩmũria twĩna mwĩhoko o mũkĩina kamũraina 1 term kamũrakĩina 2 terms o ũrĩa mũrĩ njengarĩ nĩ magakiuga atĩrĩrĩ macio nĩmo mathĩna ma inyuĩ mwendagia mũtigakũgĩa oro ũguo no maũndũ macio manyu na twĩna mwĩhoko na thirikari ĩrĩa ĩho rĩ ũkĩona mũndũ ũngĩ kwĩcia nĩ mũgagĩtwara ona irĩ kũu atĩrĩrĩ Moche wauga ũrĩ thĩinĩ wa rangi andũ nĩ maraka tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ njenga thutha wa affordable housing gũkarĩ ta mĩako ta andũ matarahota gwaka rĩu rĩ no mũrathondeka mbeca andũ maroiga atĩ kwĩna mbia kana gũtirĩ mbia. Tũtingiuga nĩ kũũru onokorwo tũtirĩ tũrakĩheo mawĩra ma affordable biacara ĩrĩ o kuo na biacara no tũraruta wega na andũ no maraka mũthenya ũngĩ ona ngĩinũka ũguo ndĩreyũria ciũria icio andũ nĩ marauga bũrũri ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire but warora mĩaka no ĩrenderea andũ no mararuta biacara andũ no maragũra material gũtirĩ ũndũ no nĩ ũraigua thaa ici rĩ gũtirĩ na growth kĩndũ gwĩkĩte nĩ kwĩna stagnation ũkaigua biacara itirakũra na rĩti ĩrĩa ũrenda ikũre nayo rĩu ũgakora rĩmwe andũ nĩ maraga cash flow ya gũikara magĩkĩrĩhaga na makĩrutaga biacara but mĩako no ĩrenderea na wathiũngũka bũrũri nĩ thiũngũkangaga niĩ rĩmwe ndikaraga obici nĩgetha ngagĩthiĩ ngĩmenyaga thoko ĩno ĩhana atĩa ĩno ĩngĩ ĩhana atĩa nĩ ũrakora gwĩ thoko imwe ciraruta wĩra wega kwĩ imwe cihatĩkĩrĩrĩte na kwĩna indo cigana ona iracangĩra ithuĩ twĩ hakuhĩ thoko ciothe 47 counties nĩ twendagia rangi kũu na rĩu ũgakora kwĩna thoko imwe kũrĩa thirikari cia kaunti irahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kana mena agenda yao ya development nĩ ĩrathiĩ ũrĩa yagĩrĩire nĩ ũrakora andũ acio rĩmwe thoko ciao rĩ nĩ cireigua na andũ mena ũhoti ũcio wa gũikara magĩkaga mĩako na makĩendereithagia maũndũ mao no he kũndũ kũngĩ ũrathiĩ ũgakoranga rĩu kũu anga nĩ gwakirire oria andũ makauga gũkũ thirikari ndĩrutaga mbia ndĩhũthagĩra mbia tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari citekũhũthĩra mbia ũrĩa kwagĩrĩire ũgakoraga he kaunti iracokia mbia cia maendeleo treasury after maalokĩtĩrwo tene ũgakora kũu kwĩna mathĩna tondũ nĩ kuga hatirĩ developments irathiĩ na mbere ma contractors matirarĩhwo okorwo nĩ ta irathire ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩakwo cia ECD nĩ kaunti citirakwo okorwo nĩ mathibitarĩ ta mau matirarutĩrwo wĩra ũrĩa magĩrĩire rĩu ũgakoraga kũrĩa kaunti zitararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ona tũbeca tũtũ tũnini tũrarĩho rĩ ũgakora nĩ twacoka treasury kana itinarutithio wĩra kũringana na ũrĩa gũkwagĩrĩire rĩu ũgakora he kaunti imwe hinyĩrĩrĩkaga rĩu ũrakora no iratherema under the circumstances iria tũrĩ so koguo tũtingiuga atĩ nĩ kũũru mũno nĩ kũũru mũno biacara ĩrĩ oho na no tũrakĩ tũtirĩ thama ũrarĩ gĩthii toya kaunti cia gũkũ kĩrĩmaĩ nyũmba ya ũthamaki gũtuga na ũringithanie na biacara wĩ gĩthii Nyamũra na matũũra marĩa mangĩ rĩ mwĩkĩra wa maũndũ no gwagweta delivery cia counties tau njenga njemanagia na andũ makanjĩra woi ndũkanarute wĩra county ndagũthaitha no korirwo mũraraga na ngavana atĩ araire tũmũkanoka nake hau ũguo na no gakauga kiugo kĩa bata mũno atĩ ũhoro wĩgiĩ devolution yes taringithania gũkũ tũrĩ na kũu kũngĩ ũrauma nja wa bũrũri ũngĩrora rĩmwe kĩrĩma Kiambu rĩmwe nĩ ĩrĩ influence nene mũno nĩ gũkorwo ĩ hakuhĩ na Nairobi koguo rĩu ũkoraga development cia Kiambu rĩmwe no ikorwo ci independent of what is happening in the county tondũ rĩu andũ aingĩ gũkũra kwa Nairobi rĩ county ĩrĩa kũra affect mũno nĩ Kiambu tondũ twĩ proximity na Nairobi no rĩu wakora tondũ Kiambu county ta Murang'a Nyeri ũthiĩ Kĩrĩnyaga Embu na Meru ũngĩrora
kaunti ta Murang'a ndiũĩ nĩ kĩanga gũtirĩ ũkũria ũcio mũingĩ titi na ũru no ngĩthiĩ ũguo Murang'a ũmĩrore generally rĩ nĩ ũkũnotisi ndiĩ kana no nĩ andũ aingĩ mokaga marĩkia kũrĩa mokaga Nairobi koguo maendeleo ma na kũu nĩ makoragwo marĩ o kahora no wathiĩ ici ingĩ nĩ ũrakorwo nacio ciĩna developments ira happen wathiĩ kũndũ ta Laikipia nĩ ĩrakorwo na rate nene mũno Laikipia kwĩna a lot of vibrance whether nĩ Nanyuki whether nĩ Rĩmuruti wathiĩ okorwo nĩ Meru nĩ ũrakorwo nakuo kũrĩ na activities nyingĩ mũno ira happen Buo nayo kũrĩ na a lot of activities ira happen rĩu nĩ gũkora kũmwe na kũmwe Murang'a kahora ĩkuo nĩ kũrĩ ona tũmaũndũ tũra happen but ũrakora nĩ ĩrathiĩ o wega kahora but rĩu wathiĩ na gũkũ nja ta rĩu Gĩthii nĩ tũrutaga biacara nene mũno wakoraga biacara ĩrĩa mũraruta kũu ndũngĩ compare na biacara ĩrĩa mũraruta gũkũ Mount Kenya Gĩthii ũthiĩte ũguo na ti Gĩthii umĩte Narok ũthiĩ Gĩthii ũthiĩ Nyamira ũthiĩ Homa Bay ũthiĩ Migori so ũrakora counties icio rĩ no irathiĩ cienderete na no Agĩkũyũ aingĩ ona kabira by the way interesting rĩrĩ ndingiuga atĩ biacara itũ tũrutaga ona Gĩkũyũ tu kwĩna kabira nyingĩ mũno ithuĩ hatirĩ mũndũ tũtendagĩria rangi na nginya kabira ici ingĩ nacio nĩ ciembracĩte biacara ko matigwa kuga atĩ to nĩ arehwo nĩ Mũgĩkũyũ ona ningĩ reke ngwĩre kĩndũ gĩtagwo kabira rĩ nĩ kĩndũ gĩkiriĩtagwo nĩ siasa nĩ ateti ithuĩ tũkĩruta biacara hatirĩ hĩndĩ ũkaigua andũ makiuga atĩ ĩno United Paints kana Unicolor brand ĩno nĩ ya Mũgĩkũyũ ndirĩ ndaigua gũtirĩ tũtũraga nao okorwo nĩ rumbwa rũu nĩ twendagia nginya Bomet they are my good customers kwĩna customer aingĩ mũno ndĩnao Bomet ũthiĩ Eldoret ndĩna aingĩ mũno ũthiĩ na gũkũ guo Kapsabet ndĩna aingĩ ani kũndũ guothe na ti Gĩkũyũ kũrĩa Siaya Bondo guothe ndĩna customer hatirĩ handũ niĩ itarĩ na customer na hatirĩ handũ atĩ mũndũ andoraga atĩrĩrĩ United nĩ kambuni ya Mũgĩkũyũ tũtikũgũra indo ciao aca mararora atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũrendia rĩ nĩ quality njega nĩ competitive in terms of quality is it affordable nĩ kĩndũ makũhota kũgũra compared na iria ingĩ cirendio thoko so rĩu rĩrĩa marora ũguo na mona kweli rangi wa Unicolor nĩ rangi wĩna quality njega nĩ rangi wĩna price njega nĩ megũkũgũrĩra na hatirĩ handũ makaririkana wendo arĩ Mũgĩkũyũ maramba kũrora product ĩrĩa ũramanengera nĩ product ĩna wĩigĩrĩrĩku ũkũhota kũruta wĩra ũrĩa marenda kũruta nayo and that is it koguo ũnyamũ na yakuga ũkabira niĩ na ndirikanaga ndĩ Mũgĩkũyũ anga rĩrĩa siasa ciambia tondũ hĩndĩ ĩno ĩngĩ hatirĩ mũndũ tũranagia nake o angĩkorwo nĩ andũ arĩa tũrarutithania nao wĩra ndirĩ ndandĩka mũndũ nĩ gũkorwo nĩ Mũgĩkũyũ ndoraga ta competence yaku wĩna andũ wandĩkĩte matarĩ aingĩ mũno ona ndirĩ hĩndĩ ndandĩka mũndũ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ kana ngandĩka mũndũ tondũ nĩ kabira ĩno aca tũkaga tũkarora competence yaku na nĩkĩo ũngĩhota kũrutĩra wĩra ũrĩkũ ũngĩhota kũruta kambuni-inĩ na tũgakũhe opportunity yaku kũruta wĩra kũu koguo ũkabira ũyũ rĩ nĩ kũrehwo ũrehwo is an imagination ĩrehagwo nĩ andũ no ti atĩ nĩ ũndũ wĩho rĩrĩa ithuĩ tũraikara na kũrĩa ground twĩna andũ rĩ hatirĩ handũ twaragĩrĩria ũkabira teke kũria koria njenga tuge kana wĩra president nĩaranĩrĩire atĩ Meru nĩ gũtuĩka city ũrĩiguire ũguo nĩnjiguĩte ũndũ na tondũ ũcerete rĩ nĩkĩ hihi thirikari ĩrorete ũguo ĩkona Meru harĩ ũguo wa gweta ũkũria ĩkona atĩ ĩno nĩ batiĩ gũtuĩka city tũreciragia nĩ thĩka ĩgũka mbere no gwatuĩka hihi kwĩna korokoro nyingĩ cia kaunti na mũgũnda ngate Meru ĩno gũtuĩka atĩ nĩ gũtuĩka city rĩ harĩ gweta mwonjoria rĩ warora ũguo rĩ ĩno kũria gũkĩra kaunti iria ingĩ Meru rĩ nĩ rika vibrance ĩgakoragwo ho ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ cash crop rĩmwe ya mĩraa nĩ ĩrĩ macani nĩ ĩrĩ kahũa nĩ ũgũkora indo icio ciothe ciĩ kũu na andũ acio yo taũni yao ũngĩthiĩ thaa ici nĩ ũrona ĩna a lot of developments na nĩ ĩrakora na rate nene mũno baroso ngwĩciria no gũkĩrĩ na kamwene ndagĩragwate kagucagia gwake no nginya haikorwo kamwene tondũ rĩu no nginya korwo na kĩndũ kĩrame influence ũkĩhe option ya kuga atĩrĩrĩ ko nĩũragwo ira ĩta mũhũri wa biacara ira Meru ũrathĩka rĩ ũngĩraoptire kĩ
ndiä reke njuge atä rä tondå rä u thä ka rä rä ngä nä gå korwo proximity ya Nairobi rä ngä nä kå overshadow ndiå because thä ka na Nairobi itirä na tofauti nene na nä gå korwo na thä ka harä ä kinyä in terms of development rä ä kå rä tio må no no ithuä å gå kora no ithuä tå thiaga kå u thä ka tweka development na maå ndå marä a mangä thä ka yo rä harä ä rä rä it's in another level ndingiuga compared to kä rä even in terms of business tondå kå rä a nä kå rä makambuni maingä må no thä ka nä rä kambuni nyingä må no ina opportunities nyingä må no irahe imwana citå na irĩtu itũ cia kå ruta wä ra koguo kwĩna maũndũ maingĩ må no rĩngĩ ona ngwĩciria it depends what do you want to achieve rĩrĩa watua town city rĩ ũrenda kũmĩtua ũguo nĩkĩ to gũkorwo ũrakĩenda onaguo itũra rĩu rĩkũre rĩa ndandũke na andũ aingĩ makĩhote gũka kũu na kũruta wĩra kũu na kũiga mabiacara nĩ mũthenya wa ira makiuga o enye marauga ithuĩ tũtirĩ tayarĩ gũtuĩka city marauga nginya ĩrĩa mũgũtũthondekera barabara mwandandũre barabara marauga mathondekerwo mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko marĩherwo maĩ marauga kacĩra kau mũgereire nginya nĩguo mũrenda city ti ithuĩ indo icio itiũkanagia ĩrĩ kaũndũ kangĩ tondũ inyuĩ mũrĩ ho rĩ nĩakorwo atuĩka thĩna ũrĩa mũnene nĩ mathirĩ ati andå nä maratahwo hau tienga andå nä ahå rä re ngengere nä ma biå tondå rä mwe rä nä å koraga ta rä u niä can give an example nä å koraga wä na customer ingäega o guo må kugaga kå ruta wä ra biacara rä mwe na kaunti nä ĩratuä ka very tricky customer waku warä mwega må no akä te kuma hanini agathiĩ nginya rä u agatuä ka nä ahingå ra gä tuka kä nene ena stock njega na kä no handå hamwe rä rä ahutia kaunti å guo ũgakora mbeca ciake ciothe nĩ ciakwama rĩu rĩrĩa ciakwama ndanarĩhwo ũrĩa gũkwagĩrĩire no na hĩndĩ ĩyo rĩu ũgakora mũndũ ũcio nĩ acoka na thutha the next thing egwĩkwo nĩ atĩ rũni rũrũ ndũrĩ hĩndĩ bengi ĩgakũhe rũni ũtarĩ ũraigĩrĩra kĩndũ metha igũrũ nduka nene rĩ nduka nene ta mbeca cigana ũraria nduka ĩna ta stoko ya kuma ta mirioni ta 20 kana 30 nona nduka nĩ inenehaga nduka nĩ 30 million Are akite from scratch no supply county rĩu ũgakora rĩu rĩrĩ county ciokire andũ nĩ ma supply county ĩgathiĩ gakuama agoka agatahwo ũgakora mũndũ wa kũrĩhaga mirioni o mweri ndangĩkũrĩha rĩngĩ nĩ mwambia kũgucania ena mathirĩ maku nĩ arĩ mũgũkũrĩha ona wamũtwara igoti-inĩ rĩ onawe rĩu no ũgĩthire ũgĩtahe kĩrĩa gĩatigio nĩ bengi no anyita tondũ rĩmwe nĩ wega mũno onokorwo nĩ devolution no njega nĩ yokire but to some extent it is very nĩ andũ anini mũno ũguo kugĩte either nĩ waine na gavana kana nĩ waine na ng'ania nĩgetha ũhote kũrĩhwo mbeca ciaku tondũ watwarwo ũguo blind rĩmwe andũ nĩ marathiĩ magakwama nĩ ũndũ mwega wokire na ũngĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire no ũtũhe maendeleo maingĩ mũno macinani na tũhote kũgĩa na development njega nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri ũyũ tondũ rĩrĩa yokaga the intention ndĩarĩ gũtongia andũ anini yarĩ ũtonga ũyũ witũ wa bũrũri rĩ ũnyaganio na nĩgetha ũkinyĩre kila mũndũ o harĩa hothe arĩ tũtige ithuothe kwĩrirĩria gũka Nairobi nĩgetha andũ othe ona kũrĩa macinani rĩ maikare onao marĩ na maica mega kũgĩa na opportunities cia kũruta mawĩra oguo ũrauga thaa ici kwĩna andũ maraheo icio ngiri 50 ena ngiri icio 50 nĩkĩe kwambia gwĩka kũguo gĩcagi-inĩ mũndũ mũnini rĩ kĩrĩa tũngiuga atĩ no wega no mbeũ njĩthĩ maririkane atĩrĩrĩ watũngenegena njenga gĩthurano mweri wa 18 tarĩ korwo kwĩna mũndũ ũkũihũria ũguo twamwĩra tondũ thĩinĩ wa ng'enda ministry ya nyũkuona mbeca icio tarĩ kwa njĩra nguhĩ ingĩkũnengera mwana na ciringi ngiri 50 angĩambĩrĩria kĩ na njũĩ nĩ mũtũhe example tondũ we wĩ thĩinĩ wa downtown na he thĩinĩ wa rangi ciringi ngiri 50 rĩ nĩ kũrĩ handũ mwana ũcio angiuma harega stock kana nĩ atĩ angĩka hinya ciringi ngiri 50 nĩ ndoka ngĩyũragia kĩũria kĩu na ndoka ngĩyũragia kĩũria kĩu ndeyũria atĩrĩrĩ ngiri 50 rĩ nĩkĩ mũndũ angĩhota gwĩka no nginya first of all mũndũ ena skill nĩ skill tondũ nĩgetha ũhote gwĩka ũndũ rĩ either nĩ exposetwo ũkagĩa na experience ya gwĩka ũndũ ũcio kana wĩna skill ũngĩhũthĩra kũhota kuonjorithia mbeca ici nĩgetha cihote kũruta wĩra tondũ ũngĩkorwo ndũkĩrĩ na skill ona ingĩkũhe ngiri icio 50 rĩ no inyue maĩ tondũ ikũingĩra mũhuko-inĩ na ndũrĩ na ũrĩa ũcibangĩire koguo no nginya twambe twĩcirie tondũ ngiri 50 ti nini na ti nyingĩ na no nyitĩke tondũ andũ arĩa maratwĩrorera nĩguo ndĩgatuĩke tu njenga no andũ maraheo ciringi ngiri ta mũhũri wa biacara rĩ
ũngĩrenda thirikari ihe aruta mbeca cigane nĩ capital ĩrĩkũ ĩno ĩngĩkorwo ĩ reasonable wambe tuga mekũheo skill nimekũheo skill kono no maheo skill niĩ nĩguo ndĩrauga no na tarĩ ũngĩ na ngiri icio 50 na ũkorwo wĩna skill ambayo nĩ ũgũthiĩ ndute tarĩ njuge ona ngĩhana example na ta haki rangi arĩa tutindanagia nao nĩ ũcio nĩ andũ tutindanagia nao koguo wĩna ngiri 50 rĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ ũgũre tũ tools twaku okorwo nĩ macini ici cia kũhuhĩra rangi okorwo wĩna kĩrĩa ũrenda ngathĩ tũnyamũ tũnini nĩgetha wona wĩra handũ nĩ ũkũhota kuonjorithia nĩ ũkũgĩa na kaũndũ ũngĩka atĩa na nĩ ũkũhota kwĩ-equip so that you can be able to market yourself na nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũrĩa ũraruta no rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na skill na nĩ ndoka tu nĩ ndakũhe ngiri 50 na ndũrĩ na experience yona ĩrĩkũ ya gwĩka atĩa kana atĩa then handũ hau hena ũgwati tondũ mbeca icio rĩ ũgũcoka wĩke atĩa nacio tondũ ũngĩrora biacara yothe nĩgetha ũhote kwambia wĩra no nginya ũkorwo na kaũndũ na idea ĩgũka ĩhuhĩrĩrio rĩu ngiri ici 50 citiagĩrĩirwo ciũke cikurute from nothing to something ciagĩrĩirwo ciũke cikubuild from something to the other level so ĩyo niĩ nĩguo ingĩmĩrora ti mbeca nini no citeithie in one way or the other ingĩgũkora you are ready wĩ tayari no ũgĩkorwo ũtakĩrĩ tayari rĩ ndũrĩ na skill ndũrĩ na kĩ nĩ ndoka tu ndakwĩra wĩyandĩkithie ici ngiri 50 ũkwambia kũ no ũkĩambia ũkĩgũre kamori ũgĩkarere kangĩgakũheithia gakinya kũheo karĩrĩra tu maũndũ tũngĩ ĩnere no tũrore tuone the pros and cons and how we can go about it igĩthere tatuhe industry yanyu nao nĩiguo ona nĩ ũkugĩte ali atĩ we ndũgũtahwo atĩ tondũ kĩndũ nĩ kĩa ngiri 30 na nĩ ũkũhota gũkĩona na ngiri 8 industry yanyu nayo ĩhana atĩa niĩ itũ yake ya Mr. Moshe yake no igone yake riko ya skills ciga igũrũ tondũ haki warangi naguo to flash kũrĩ skills iria igũkĩbatarania nĩgetha ũkĩrute kĩndũ kĩega customer agĩkene industry itũ nayo nĩ tofauti ithi mũndũ ũcio angĩheo ngiri 50 ithi kũrĩ maira maingĩ mũno angĩruta tondũ itũ no igwa nĩ buying and selling nĩoke ndĩmwenderie okorwo nĩ akana earphone nĩoke ndĩmwenderie charger nĩoke ndĩmwenderie cable na kũrĩ na cia bei tofauti ũguo ena ngiri 50 niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ mũyuthi ũcio angĩka tondũ wa mbere ici citũ ti makondobia atĩ nĩ igũgĩthũka na rũciũ ta earphone nĩ akwendio na thikũ 2-3 wanyita arenderia kũ akũgũra okorwo umĩte ta kũu twagweta mĩrũ ĩyo ĩragĩtuĩka city agũka tũmwenderie ithe gũtirĩ kũndũ gũka matarĩ ndĩ ta rĩu gĩũka hau hatu hau haitũ njarĩ niĩ ndĩmonaga na earphone ngamona na kĩndũ gĩgwĩtwo ka flash disk yaguo kaĩ na nyĩmbo ngamona mũndũ ũcio ekwenderia cable ngona mũndũ ũcio ekwenderia power bank no ngĩka costing ya stock yake rĩ ndiwĩciona nĩ ikinyĩte mbeca icio na mũndũ ũcio ndarabatara atĩ agũre indo akaige arabatara indo icio agũre athiũrũrũke nacio rĩu werĩ ndaigua ta wario ta mũcaina na njĩra ĩno nĩ waruta ciringi ngiri 50 kuma kũrĩ mũyuthi rĩu kĩo tũrauga atĩrĩrĩ egũthiĩ kwenderia ũ na arenderia ha mũyuthi ũyũ rĩ ndakwĩra ta rĩu ngĩrora hũka rĩ hũka nĩ mendagia nginya nguo cia 10 nĩguo na nguo cia 50 nguo cia 10 rĩu ũgũthiĩ ũkora jacket irendio 200 wambata na kũu Nairobi ya rũgongo nĩ ũkora jacket ya ngiri 20 so kũringanaga na we ũrafita ha no ũyũ rĩ ĩtũkinya ũguo mũthuri ti Mũcia kugaga rĩ ĩtũkinya onake kwa na experience nĩ akĩrekeo ciringi kĩrĩ mũndũ wa gũcina mbembe rĩ na tirũrĩrĩ na wĩrumbaro ũyũ matindĩkaga ũguo rĩ arabatara gũthiĩ gũthoma gũcina mbembe kũ mbembe ndũngĩwacina oro ũguo atĩa aikorwo we iria wecinagĩra wabundithirio nũ nĩ maitũ kahora kũrĩ mawĩra mangĩ tũrabatara big experience no tũuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ wega kwĩra mbeũ njĩthĩ tũtongĩ ikorwo atĩ nĩ mbeca cia bũrĩ nĩ ciringi uga atĩrĩrĩ at least there is a skill tondũ ũmwe hihi tũrakĩrwo na andũ acio mekorwo thĩinĩ wa nyota njenga no nginya gũkorwo kwĩna skill exactly harĩ ũtananengerwo mbeca rĩu tũuga atĩrĩrĩ woka kũrĩa downtown na wagweta tũmaũndũ tũu wagweta icicio na kĩ ndũngĩmũiga nduka-inĩ yaku ũmwĩke mentorship in fact ũkĩmwenderia rĩ indo citũ itikoragwo most of them ta rĩu gĩcicio gũcenjia gĩcicio kĩu nĩ kĩrabatara skill no harĩ kanyamũ gaka kaigĩrĩirwo igũrũ getagwo grass protector ũrabatara hĩndĩ ĩyo ũramwenderia ũmuonie na thimũ ĩyo yake ũrĩa gekĩragwo tondũ ndarĩ kĩndũ kĩrĩa arabatara kũhurana nakĩo kĩrĩ hau thĩinĩ wa kanyamũ kau aragũra takau ĩyo nĩ mbia cigana
hari iciumaga kuma nginya ciringi 50 kuma nginya 100 200 500 uroraga thoko yaku we urabita koguo ciringi 50,000 ri wage kuiterera ciothe wira-ini exactly ndungigura indo ciothe hamwe taunuka gwaku nduka yaku na ngiri riri etagwo 50 cent ke ta ngiri ta 10 niki angeinukia ni akuinuka na murigo ni akugura earphone hau ni akugura tuchaja ni akugura tukimbo na ambiririe kaundu angikaga riu ici ingiatigwo nacio ni babazo ni akumwira atiriri chaja ndagura ri itiathire na ihenya no kimbo ndagura ri ni iratengera uguo mbeca iria riu ni ukonge hamwe na faida na indo mbeca iria onete ri ni agukonga ongerere tukiu kirathi stock ere rathi uguo amenya thoko good no riri twita mundu mwega itu na Ngai ne kurathimite tauje ngo tuere ta yuthi ta 10 kwa muhiano magukore na no ame tu shakithia kuri no problem no moke tondu that is the future tumuthie kurewe ejo ni ruto o magikuneka ta ciringi 50 o muyuthi umuthe tugatere ona tigwakethere downtown o rutu managa China niki kiki mangigura na ciringi ta 50 kire ciga China kuri challenge yemwe nigetha thogora uyu uthie thi ri kuri kindu gitagwo quantity uingi wa kindu riu hakinya ni ku import hau ni hakumurituhira we no akurehe no mathogora maria gukora guku makiendio ni andu aria ngiri ni makumuhura makoro ti competitive quantity discount no ana riu uingi wa kindu ugatinirio wanyita uguo ru na 50 ri wakeri mundu uguo muciauga ni undu atarieka no coke menye 50 wata kurehe kindu kimwe kana igiri riu hau umenye kurehe cie nyingi wathi kwirehera cost ya gukiria weterere thiku 60 already rori no ambeirie kuriha ni kaba kuhuthira ugi wiki atiriri nguriaga ciringi 30 kuma China reke ndi 15 no ngurire guku ngugura umuthi na nyendie rucio kana ngure umuthi na nyendie kwambia nyanjie kwendia o umuthi koguo maira 50 ti nyingi na ti nyinyi na njuge atiriri gutiri mbeca nyingi itakuongererwo na mbeca nini ni ikuraga igatuika nyingi no riu mundu uraruta ta wira wanyu ri angitahwo bengi niki agitahwo tondu wa riri wa mbere kindu kia mbere guku Kenya kwina thina umwe wa magoti ni wathire ugitiga magoti me handu fulani ugithie China orire wagwa indo na wacoka ri ukaigwa gwatangathwo benchmark ni auma 2.5 riu ni athie milioni 3 na indo icio ikanjia kuma mweri utororete riu weri no murakiendia kwendia ni wendia no makendia tutakie turaigwa ati riverol kuhinge ka gikomba tutitwaigwa ni kuhinge muri okuo ni mundu hingaga no titho kwehingagwo uguo niguo agire kumenya we ni urahara no aharira ha wa mbere ugithie dola yake kuhura wanyita ugicoka kurehe murigo no akora igoti ni ricenjirie ugicoka kuka ikara ri maundu kaigua vetro na kini cia haica mwene nyumba nake maundu ni undu wa magoti maria mongererwo ri rent nayo ni ya haica uguo makapu iria wekirite faida iria wekirite okora ari aga ciringi kibao ire tigara 2 kana 5 icio nicio cieteirwo ire nginya roni murahingura tu mure gwa kuroka tukikuga guo tondu tuguo Ngai ni uru kwiragwo rurimi runya kire turauga ni atiriri guthukuma ni wathukuma no faida iria wonaga miaka irari hori tio iho tha ici uguo okorwo ni gwaku rwa splendid kaida ka miaka 5 ri ni gwacenjia thini wa miaka 2 no agie na bengi mere atiriri andu itu muno ko ti kwega no mujoko kerere muhe munyogongerera ihinda ria kuriha thiri no kuongererwo na ni mutakwariya but ore wane ne je ihinda no go interest iri iguru tondu ni ikara mfegi endagia mbeca that is their stock uikara na stock yene na ndirama kindu utuka ni muheririe baby na buy goods gwakinyite handu ikiamba ikiehera tondu ni twakiritwo indo icio riu ni tuga ukirorwo te maitho ni maguikio no ni mwacokirie no ihuthikaga tondu uguo niguo thirathi riu cashless uguo gutio ndungi ukaindo icio ikehera goodwill no aturaga goodwill raga ni tondu ndi na mundu wa kuriha guti mundu wenda na bia guti mundu wenda nduka ate goodwill ukore milioni 10 orehe aruteku riu rukaniro rwa goodwill ni rwathirire atona kuria ruko kana igikuruka kana ni nduka cigana mwathiuruka Nairobi hinge urakiona mundu ahingura kanyumba nene ukaigwa ni mwaheo mieri 3 buri ng'ombe muingire
Nĩwĩte rũgano rũu ũngĩkorwo mũndũ ũcio nĩ arana goodwill ya milioni 10 mĩeri 3 angĩkũrutĩra kũ angĩenda mbia ndenda tũikĩrie na ndona kũrĩa rũgongo atĩ nĩmamũhũraga mũno rũgongo nĩ kũringa ĩndaigio na gĩcagi-inĩ rũgongo rũrĩkũ ndathiĩ rũgongo andũ othe Kenya rĩ nĩmathũkĩtie thoko mũno andũ acio tũtimenyaga ngwĩciria ko nĩkuo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ yumaga andũ acio tũtimenyaga ũrĩa marutaga biacara tondũ atĩ cianyu inyuĩ mũrahinga no cio matirahinga ciao ikoire cia muda na ikoire targeted for a certain reason gira tondũ tio tugeria ugikitwo tondũ urakora mundu endia kendia ngucana mwanyitwa ndirauga ciaingira harĩa ciraingira rĩ rĩu menye nyamũ icio nĩ ciatuĩka ciathera good botige atĩ ciathera tagethera tukori icio cia ndovi tondũ ndovi na kĩrĩa kuo tukori horo wa ndovi tukori icio cia ndovi mwagithio mũno nĩ nyokabi nyokabi nĩ secretary general witũ nyokabi nĩ secretary general wanyu akaja ngũgeithia mũno akauga things on the ground are very very bad he ũndũ akoretwo akĩhũrana naguo wĩtĩtwo na ndona nĩ mwandĩkĩire nginya president marũa ũhoro wa branding atĩ ndũngiuma Nairobi ũthiĩ Kiambu ngari yaku nĩ kũnyitwo nĩ levies tondũ rĩu wathiĩ ku advertise kũndũ kũngĩ tatiga ta ndagĩka ĩmwe nĩ gũtũhaicio tondũ nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ again nĩ ũkwarĩtie mũthuri ti wa Rũĩ nĩ ũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ skill na ndiũ kĩrĩa kĩratũma kaingĩ mbeũ njĩthĩ ĩreciria TikTok nĩ skill ti kothi na wĩthĩ ũcio ti kothi nĩ na kĩrimũ nĩ gĩkũraga so ũgakora nao marenyitirĩra wĩthĩ-inĩ ũyũ na rĩrĩa tarĩu ũrauma counties icio ũgĩthiaga counties iria ingĩ na nouga we ũroraga mũndũ wĩra wa mũndũ ti kũrĩa mũndũ umĩte nĩ atĩ ũngĩra mbeũ ĩno njĩthĩ ũndũ wĩgiĩ wa mũndũ kwĩnyitĩra gakothi ka moko handũ tũgĩcokereria tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũmĩtaga Kĩmũrĩ University tondũ maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rekei tũikĩrie na thikana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS nĩ 2288 nĩyo namba itũ ya SMS kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo ũkĩenda kũũria athuri aya twandĩkĩre 22488 nĩyo namba itũ ya SMS rekei tũikĩrie Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Are you coming to the tree? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Wĩonere mũtũrĩre wa Bildad Kagia, ũmwe wa oho wa Kapenguria, ũgĩthakwo kũrĩa Kenya National Theatre kuma tarĩki 11 o nginya tarĩki 19 mweri wa 10. Wĩgwatĩre tigiti yaku kũrĩa gwa View Tickets. Kagia, Kenya ĩrĩa ĩngĩakorirwo. Ũkĩreherwo nĩ Royal Media Services Citizen Digital. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ tasikiza twini yaku hihinya *811*380# no ririkane inoro
nĩguo mũciĩ wa aini othe. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. iria morio wakwa arabatara Mũtũrĩre ni ũngegetie rĩu nĩ kuona njatera ringana na yake na ni ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũra kwaria ma athoni ake rĩu nĩ maroka gũkũ na koguo we thaa ici rĩu no kwĩgemia mwene ũhiki ona ndarĩ arokĩra etoro tareke ndoka gũcokia mbeca ciaku nĩndehĩta na Ngai ndĩrokete mũthenya ũngĩ ndĩrakora wathiĩ na niĩ ndiramenyaga wĩkũ kana ingĩkũruta kũ. Asanti sana ni ndathi nabe na kwamukira SMS yanyu ni ngatho nyingi muno otwenda ko gikwira ni 2288 ni namba itu ya SMS ungenda ukorwo ukiaraniria na ataramu aria twina goko studio jabawira heka undu wakorwo waria Githere uro wa guthambia mbeca ni uthukitie biacara town. Well, ndiario ũndũ ũcio ndĩraria ndiate nĩ ũndũ ndĩũĩ kana nĩ ngĩiguaga nĩ gĩthambagio na gũkerwo atĩ nĩkĩo indo iragwa bei kana kĩ no nĩ kĩndũ tũtangiuga atĩ gĩkagwo tondũ hakwa tondũ ndikĩrĩ ndagĩcemania nacio magĩkaga no nĩ kwĩragwo wanawe warora cost igĩ kana biacara mũndũ araruta ũkarigwo kawe wagĩthiĩte China icera kana we wagĩthire kũrĩ broker wari tourist wari tourist tondũ mbeca iria irendio na mathogora marĩa marendio ona weka mathabu ũkona nĩ below even the cost of buying ũtarehete mũrigo ũcio ũguo kũhoteka kwĩna ũhotekeku wa maũndũ ta macio no nĩ ũndũ tangĩhota kuga ũyũ nĩwe wĩkaga ũguo tondũ othe me biacara na mũndũ wothe Kenya ngani agĩtuĩkire mũ biacara koguo nĩ ũndũ tangĩhota kuga ũyũ nĩwe ũreka ũyũ nĩwe ũtareka tondũ angĩkwĩra nĩ indo ciake arendia kana nĩ kũharia araharia indo icio athiĩ ageke ũndũ ũngĩ ndũrĩ na kĩndũ ũngĩmũria na ndũrĩ handũ mũnyitĩte akiuga atĩ nĩ gũthambia rĩ tondũ gĩthambagĩrio kĩraĩ ko ithambagio kĩraĩ tũngĩkĩonaga magĩka ndũrona tũrũkanĩke good kũrĩ no tatwĩra atĩrĩrĩ ndĩritũ no technology ta ĩmũ disrupted harĩ mĩrutĩre ya wĩra rĩ tondũ gwetha ka acio nĩ marathambia kana
gutikena goodwill wagwikora hihi muhurire wa biacara no acenjiri muno wakora te to nginya utinde ukihaica ndege uthie China no itie na njira mitambo exactly to nginya ringi utinde ukihingura gituka kinene ringi no wethe warehouse nja wa town mihurire ya biacara ri tondu from 2012 nginya thaa ici ungirora ri maundu magarurukite muno macenjetie muno na macenjia na njira nene muno na tungiaga gwitikira change ikura turaga wanaona nginya makambuni mari manene metua rigid guoka mundu musukosuko wa technology marega gucenjia magatuika obsolete koguo ona ithui andu a biacara maundu ni macenjetie muno urakora riu maundu ni online urakora ni wenderia mundu wi kuu Githii wenderia mundu wi ku no ni indo ciaku online ngio ni Facebook kana kuria kungi koguo technology ni garurite murutire wa biacara na njira nene muno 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 na nikio ngwiciona irake affect nginya maundu macio ma goodwill tondu kuri mundu kurutira wira gwake agakorwo tu na kibikibi cia delivery mundu ucio ni arahota kwenderia andu aingi muno na akeherera cost nyingi muno ndai na goodwill arariha ringi ararutira wira ndiratumira ndina ka warehouse ona kone nyumba gwakwa ni ndo ya rumu ndina nduthi na wewe na town yes tutuhe riu haha hararituhira riri wewe wi town urariha ni wa mbere kiroko rucini ni uroka ukahuthira fare ukahuthira ringi maguta ukariha parking maundu macio mothe parking ni pia cigana town ni parking gwiciria riu ikinyite kindu 200 200 nona gari yo kumeiga hau kwina TN wea mundu uria ringi okirire akira ringi kuma hau iguru ni kana garage yake ya mucii ni kuigite indo ni kuigite warehouse ni araire akipost indo ciake kiroko agiukira order ni ciukire no dispatch mbere mundu ucio ndari time arate mundu ucio ndari na cost ringi ya rent no anyita kindu kile na kio no cost ya manpower which is now creating employment in the other hand koguo ri murutire wa wira ni ucenjetie muno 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 ugakoraga na mundu guku kuri mundu rautira wira Kenya na ni ara import na ndari athii China na ni aingi ona okota uko na ni nginya mwaka miaka iri dinathie na indo no iroka because of technology ati Nairobi ndire rugito Nairobi ona tindu Nairobi handu hothe urugamite riu ngwire ona tiga rugito handu hothe urugamite ku urorete ni kuo mbere Nairobi ndire thutha Aniki hii ndo mukega muno ni atiro ino tauma ukaigwa undu akiratiri ni ndirenda nduka ya mbere the question is ni wakiona nduka ya mbere niki ureka nayo ha nduka ya mbere ri ikostaga mbia cigana kuringana na location katuge nduka ta ya jengari ni nduka muthuri ni nduka muthuri jikana kwa kiothiki acha wa nduka ta hale Ibrahims ni ndona ha kule hawega ukuri hata mbeca cigana rent ni kuri ngiri magana maigana ona ndikio ina kuri rent ni rent utarehete goodwill na wewe yage tarirwo na goodwill itakira biacara ringi ria na it doesn't matter mendagia space goodwill rugiri wenderio kiona utage gitariria etekire handu nginya ria agreement ria mwasaina ni ana mwene kucio ni ukora gutigire ko goodwill just hewa na igwa kwendia ni ongero kwendia riera so ugatirire conservative figure ri tau ciringi ngiri magana merere i-rent yes ngurigio mieri igana nukurigana mukuigana na agent kana mwene tondu maugaga maybe agent ni hari mwene no kwire 2 month rent and 1 month deposit so jeka ndo no uratara icio ni ngiri na magana matatu henda hingura duka yes capital ugiaga aikono hota kuri harenti ya ngiri magana meriri urespect yuko na capital na capital igana na capital ya biacara cigana ugo hau ni ukubatara rwigi cyo kuigwa milioni 10 na sales no nginya ikora na cio sales na niko ni dread pio hau diga hau na ngiri ya raji bado kuthondeka ngiri magana mere mweri rent wote uko ina tano patake I think 10% of your profit yewa agide guthii tu hari rent ni tondu ma umenye kwina overheads cia rutu wira kwina maroni kwina thitimo iri ha maundu macio mothe we ni uri ya mwene ni amwene gwikira no ni yaku kuriha kama utu kama mtu wake hindi no kura ina maandamano ri ndi kwa ina maandamano ino tawe experiences cia nyura hana gata tondu kudirikana nyoka vya gitwira ni mahothanio mundu anga ciringi ngiri
tugerie kugerekera security tu experience yanyu hana ni niki niguo ndu tumamenya tere kugana maandamano ri maundu mari kumekika town mundu twereirwo nduka ko mundu hureirwo aingi kwanja aria ndongoragia ni matwireirwo aingi muno na riu ni undu utangihota guteithia mundu gucokeria mundu stock na tiumwe na tiiri ni undu muritu muno tiga korirwo kiri na insurance kana kindu ta kiu ikimucokeria but hidio ya maandamano oko kuri hindi twanathie hathara ni ihinda riu biacio ni mwacionire nginya ku social media haria Ronan Gala ona hindi no ya thutha no onire na haria etagwo haria haja cia okofu na hau gwa kule matwirwo wabatana guku na ruvia guku matukani matwirwo yari atoto mess na no tweragwo kai tauni biacara ni tukumugitira wira witu wa borithi na thirikari ni kugitira muoyo na indo cianyu ni undu ucio no aturigiririe muno tondu mirimo ya mbere ya Gen Z gutiari uru na mungiririkana andu maihire taoni na gutire ginya ngari ya mundu yaringirwo ungiririkana ginya ri andu aria mahurwo magia nguraro mathondekagwo no Gen Z acio mukuririkana rugano rura kwahanaga na kwari na andu makirima andu na gutire kindu giathukaga maundu maya moka kwihirira ni ku neutralize gwiciria migomo ya Gen Z na nigetha mwitigire na nigetha ciana cianyu muciire cikare muciĩ kana undu uria ungingiciria no nginya mungihutio handu ngira nigetha gukorwo andu acio ni mwahota kwira ciana titi kwenda guthukia kuma hau tondu guthukagia ti kwega tondu ona twathukia no ithuĩ tugaka wathukia kindu kia baba wanyu kana gia thauo kana handu ngikandikwo riu ni mwerorire supermarket ni nyamu ya guthamio mathaa meri na gutire mundu no wa thirikari kana muborithi wonekire handu hau igithapio githera igathira so you ask yourself so many questions tondu no ukagĩa na anake no magacoka bara moko ni joni uyu mweharĩirie ata kina twikite ri wa mbere ntwetekia thirikari ni makuiguana na anake aya tondu andu ake aya gwiciria maundu maria maugaga na maundu mama meraga nima thondekai uu ikai uu mureka tiguo uu tiguo twarikanire koguo mangithikaniriria na anake aya mathikanirie na andu aya mathikiriria atongoria itu mathikiririe Gen Z ona gwaku mucii ni kuri maundu wiragwo nici ona kondu gwikaigana kwa igana ikameri nigetha maundu mayo monie kwina undu rathie na ki na mbere no ndungimakirira ro uguo ne ngakinya handu ha explode na ne wa gwakinyire no ugienda possibility ya kukate niere kurigana na ndona nguiga nduka ida bypass jawa town todo town kuna hala bypass guti kundu Gen Z matari uwe korora town ni undu wa ukorwo Gen Z ati maguthi bypass nigetha Gen Z matari ona ku mario kuo bitiguo guti bururi handu hatari Gen Z ni mweraga tokai twaranirie andu aya Gen Z ri ithi gutire mahite tuhitanitie nao ni mwaragia ona matakire kwa keto mayo thio kinyua go ithia na thivira na maandamano riu wa mbere kindu kiro tangigura ni muoyo ugona wa mbere kuhera we wabe helere yes tondu wabe ungai ucio wakuheta icio magetua ni agutwitikagia no gakuheigi no ndungikara hau huranage nao na ni maiguaga makiuga we have nothing to lose is it true that ni mwakoraga ni murathambia indo cianyu na yes nginya mwetere maandamano matire mucoki akiri guo tondu riu no atwiriirwo last time ri mundu hana rumwo ni nyoka ona akamukwa karuga koguo kungigakinya handu ati no igwa maandamano ni moke ni ukweheria ni ukweheria kaboga ikare nacio muci kungiga tondu ni raithi kuriha transport gukira gucokia nduka ithirite tondu wa mbere kwanjia nginya mwako umenye nginya mwako no wathukana gutire kindu gikoragwo ndu ti ati uguka ugura indo ingi uigirire wa mbere stock ni yathuka ngana ni yathii koguo hakweheria hariho na ikio tugaga ithi gutire handu twahitantie na Gen Z andu aria mahitantie na Gen Z aria mataiguanaga ni thirikari na no ciana cianyu na no ciana citu na ni magimarire na kengwire ari kiugo twerirwo hindi imwe ni our president Kenya kuna upungufu ya nini ya wajinga tende muno ali deputy president those words ugu ciana icio nacio nicio ciathomithirio ni Kibaki githomo gia bure ni ciathoma university na help na andu icio na marikia no aya riu ni waya ucoke mene mathomaga makona wira ucoka mere na gutire wira na uria mwarika uria wamereire ugiuka kuingira gite-ini nona matirona ta kurekeka ngwiciria niho moranĩirwo na andu acio na gutire kindu kiega ta guthikanĩrĩria
ko ni gwathikaniriirio tuthikane gutigia na hathara icio na andu acio gutiri mundu wa kumaria na ni ho ndenda gukuria umuruti wa rui ni uraruta wira nao thiini wa wira wothe no nginya andu aria ura interact nao o muthenya makiruta wira gwaku ni ingi niki giki urona mangienda kuheo mundu gwitwo mujenzio na moyuthi in general na niki gukiri kungimera most especially mundu ukonaga kothi gake reke njuge nä njikaranä nao na andå aya nä andå ega biå na nä andå merutĩri na nä andå very creative ta rä u he å ndå å mwe worio å horo wa kothi na social media andå thikå ici marona social media tarä the way of life but ndå rä na kothi å rathiä harä a kå market no ngå hea practical example he bundi må rata wakwa må no etaga social media my fundi na nä ngwenda å må baadaye no rä twa rä ake etagwo Amos Kimani Amos Kimani rä athondekaga TikTok akĩhaka rangi na from his TikTok iria athondekete akĩhaka rangi nĩ agĩte biacara nyingĩ mũno tondũ andũ mara consume content makona mũndũ competent akĩruta wĩra ũrĩa endete na akiu market through content ambayo ni ragukenia actually last week he was trending around the TikTok areheirwo tumahua ni kairitu gake site and it became something that was trending riu ekirite kihafuro ni kairitu gake karamurehera getagwo B2B ni arata kwa muno na ni twarata ni partners yakwa tondu riria mena projects ri ni moka tugaikara thi nao tugacira biacara tukamenya uria tukumiruta uria nguma facilitate mekugura rangi magathie makahaka na wira wao ukauma wega koguo na haha jenzire ni ura need kothi tondu social media what it is doing ni ku publicize undu uria we ureka ndungi publicize kindu utari so ndungirehe tu uthio okay urehe uthio tugukuona umuthi na ruciu arafu twonoga next ethero njigukonogie newe mugarangi riu okoro ni rangi urahaka ri nduke ni kuhaka wega tiguo one ni njui kuhaka wega riu ni andu uria hakaga rangi uria ndukanagia marangi makwa uria ikutukania in terms of combination ya different colors yumo yoko na thakara maundu ta mau ri riria ndirakwenda umuthi na ruciu ri ni tugukara tukiroraga inyone ikweli haya riu nake muthuri ucio ri ukorora ni authentic very authentic riu agoka mugaikara thi ndienda ena mbeca gwaku ona ndienda mbia ni ona takire cingene mwe ndirenda but he has a skill and we can be able to do business with him because he have a market unangi ukumukombera kana guguthia atia tatwira muciraga atia ni twacirare tugugikatirire ndagithie handu ni aheo ni ona site you know conditions really ni ukiro about deliver such amount rurani to de thutha wa keri de need capital ni ngota gutwara rangi twatikinyia rangi ri tutigukirihwo mbeca citu you see ko ndimwirire abore milioni imwe wigerere haha ni getha ndute rangi factory ndangiona milioni imwe no tondu na skill na nionire wira ri ni nguga ni kimanie sa ni tuthie tutware rangi site rangi wa kinya site ri no ngari ciaku ngari ciaku kile kindu hadi nitarabatara ngari ndarabatara ngari wewe skill yake ya kuhaka rangi ni njiganu ame market through the social media imurehere biacara we tondu wa skill yo enayo na ni ndi thutha wake ndi mu support in terms of making sure that he is able to deliver what he has promised the client ona kuguru no nginya wikare thi no geciria atiriri TikTok ni njega na ni guku entertain no utinde hau muthenya mugima but to what end iraguteithia atia ni gukuigirira ngima hau iguru metha iguru hwaine you know you must wait koguo no nginya twinegena thina wa TikTok to nginya ti ndio kinegena but do okoro ni uraria ri aria kaundu karagukuria kaundu gekuonania value tondu we don't pay the best rate ndirakuriha ri ndikurihaga for the sake ya ukuriha I must see the value you are adding to me uracenjania na ni ndiracenjania mbeca ciakwa ngikunengera ri niki ni ndirona in return koguo no nginya ngorwo na kindu ndina skill ambayo ndi develop ile ngona ikweli yeah that one will work then we make it into the social media then it becomes something that can be help you to grow no dukoerere social media ni ukihura bica ni ukudance wikete but those are things utagika every other time na ringi na kudance gugwa kutiskiri we nayo
ni no kwenda urenda okay uthaka no ukiuga wi muthaka kana whatever, but that's no guo tukugaga no ugakura ona ithu turari muthenya ungi koguo ri ona withiti kothi koguo ri no kinya wethe kothi tuikare tukioranagia atiriri ni kothi iriku ino ndi nayo na wathie thukuru no wathomera ona ko ni guthondeka thimu icio acio andu marathondeka thimu kothi ori duonia andu uria wikaga ukorwo ni thimu urekira ri ndumonie you know people tari thiku ici ri nduthiaga duka-ini ona ndi na hinya muno ni thi duka-ini ndikoraga ukorwo ni thimu nginya no ndareheirwo office koguo ri uguo kugaga ri biacara uria thiku ici irarutwo ni irarutwo na njira tofauti na uria yarutagwo tene ni thimu no ndiathire kugura handu udokereho na ndareheirwo wonekaga ya thimu uri ona ni guthie Facebook ngakoreka ikati ngakiriki ngauga ni sawa thiku ici utakiri hagetari roka ne hadi kinya hau ndana kiri ngwendaga nikio nguguo ngariha he kindu agweta riri Jenga na twaitie na Jenga tutindika maundu mana uguo tukorwo tukira ciana ati toguo agweta TikTok Facebook tikothi na by the way ici ikoragwo ire platform ticitu ici ni cia andu aroraya ici ikoragwo ire Jenga biacara cia athuri Facebook ri ikoragwo ire biacara etagwo nduka ya rivarori ya Zuckerberg kwena ngetagwo eno ya Amazon ya muthuri etagwo Jeff Bezos ni bicio icio no tucigwete kindu agweta skill ndina bata muno nakio turekodi ri muthuri mwena Jampton ciana ngiri 42 Jenga twaragia na ikahituka guthi university no ikarega watu irio Jenga kwa twikire ni tayagera njira ya skill toguo agweta skill kwina riri kwina shift nene muno kwina shift no rimwe garora kwina andu muturire uyu uri guciria wira nduri shortcut ona ni urokire wira haha nigetha uthondeke mbia na he principle imwe tukwenda tubundithie ciana kwamba kuruta wira ni na ndataragwo muno ni cucu ni nderetwo ni cucu na twiraga wira nduri woraga mundu wira nduri woraga mundu ati waruta wira wakua ni undu wa kuruta wira aciraga wira nduragaga mundu he kindu tukwenda twire tutare ciana ici citu hena tunyamu tuingi muno tukite mitandao-ini twa kuhenia mundu ati no uthondeke mbia utari na value urakirietera society besha uthondekaga riria wambia gukirietera value society. Money is a reward that comes after you have solved a problem. No nginya usolve thina wa mundu nigetha besha igufuate ndingiambia kumbukagia ka helicopter kangi tumbukagio kana tu betting kana njike atia undu utari na tangible value that I can be able to point at na njige ati ni go live on that. I must have something what problem am I solving for the society nigetha I get rewarded in form of money. So koguo ri ciana ici tukwenda tucitare riria ringi urakora andu makiuga online anga itagwate ici cia guthie forex anga ndu, but the platform is owned by someone. Aga ningwika bitcoin ningwika, but you, what value are you adding? Tiga wikare hali the wambie kugeria kurora tu trends ugerie ringi ni twa crash mbeca ciaku ciothe ni ciorira hau. I have a problem as well na Gen Z ici bado urakora ringi mundu ni athukuma umwandikite wira ni athii ni aruta wira piu wamunengera mbeca ciake agekera thimu-ini akambia gwikira beti akaigirira kuigirira by the way now is a very big problem twagiriirwo kwaddress as a society tondu kuigirira guku uguo ciana imwe ri cina nginya skill cina kila kindu but ino kuigirira nigetha mbeca obukie gatege uri mwe aigirire na nituiguite story nyingi ciana nginya bithi anairwo bithi akarihe aga guthie kuriha bithi aigirira riu agaturaga cukuru iraga ni athomaga na ndari kindu ekaga okire na guku uguo guikara koguo hetu society no itu nitukwenda turore principles itagacenjia whether technology yuke ihana atia kana yuke ihana atia he principles riria go solve a person's problem how ni ho problem yes wega ni kimani kuhakarangi kimani hakarangi ri ni kurihwo ni undu wa kuhakarangi na mwene nyumba ni kuona wira ucio warutwo ni mwega koguo riria ona wira ucio warutwo ni mwega na kimani nake ni mbica cia wira uria wothe aruta acikira mtandao-ini the next customer kuria tiri haya ndirenda kuhakirwo rangi ekwira ta kamwana ke haha
kana akirora uguo ri oneka mwana Kimani ona ni ndamuonirio TikTok tondu nie ngithie TikTok ri they interested in a content area irrelevant to what I'm doing ndithia ni TikTok ona ingingira uguo ri ngiona content irrelevant to what I'm doing kana ndira value ri what is the point of me wasting time on it nona so koku ri tuna creative and content na kana turathie in the use mutandao ri no nginya ukorwo na objective ndingithie uguo tu bora tu jikare how the whole day jike atia tondu mathaa mau ri you know what we have is time time ino no nginya mi convert ni gethe hote gutwika bia tondu waga ku mi convert ri ugwika atia you know you must use the time and skill you combine them they make you money ni wikiria ndenda twikiria uhoro wa riri tondu mundu mwithiri arenda kuhana njenga rocio arenda kuhana riri njenga rocio Jega tumuonete miaka mingi arenda kuhana waru mundu ndithie barakinya kaigana miaka 10 na mbere no ndarutite wira ungi miaka 10 mi wira tofauti ndake muthuri ti ndiritu miaka 10 riu ri ate mundu uyu mwithe jekari arenda guka athiri barori na hanene na Champton ni mundu wigi kamutaratara uguo igate principles kwe itarokaga oria ugite juri kuna wisdom onete hi maundu mame no ro igi values na rere tanyumu na brands oro igi mutugo na kihariro what you say ona thina wa ng'endari taruje ngano na kamaita maingi gra banks bika tajira no rona akiendia bengi tondu maroraga muno hihi urio hana kana hihi noma nyitana na kana guthokia hihi ni kuga hai maundu macio mothe na ningi no gutura kana China ri ni maruga rangi kwanza jeka no gutira hindi batari no ega muno tuke utwire cost of production guku thiini wa bururi hari nyi ahuria biacara ihana atia cost of production competition kuma maburi maria mangi na iroka imutwarite atia ni turicoka turore uhoro wa consolidation kwende twatigirite mwena kaundu ka mutengeretie muno ga consolidation ino nao ihana atia ni tabarira ya kimurinde ceceni ya Inooro TV ndakaitwikiria Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihoteneire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 Paul Waiganjo hihi nwe kuma tauni-ini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka deposit ni 50 balance uri hena meri 6 oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis na milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ni 200 kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Rete semberiria ai Ria riu ndiraria njanjoro ndani Tora nyuma murithi
Ini. Muthe hewira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Mũrĩmi wa mbembe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira mbembe ciaku ithere o wega ukihuthira kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Phase 9 goko ni mushiwa na nyukie dakika 20 kubana nyukie town bodo yo hutetia farafaredo ere krorami ya Boviero Muruti opposite Samuel Eto'o Football Academy Edana Primary na Edana Secondary School wokwena mai na dhitima 50 by 100 twakwenda yena 275,000 deposit gilibero gwetano. Title deed newe yeterere. Open day title issuance Orodogo na Nyamachoma. February 18 October 2025. Vibune 0717444333. Imara Land Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ njamba ĩrahe mũthuri ũroria etagwo Evans Baraka aroria tũhurũkaga rĩ hwaĩ-inĩ ya gũthikagĩrĩria nani nĩ aranyona ndĩ harĩa thaa ithatũ news-inĩ mũndũme nĩ gwetha gũkũ ũguo tũrowĩra ndũngĩkũraga nĩngĩte atĩ ũkũrũ ũrĩa wĩthĩ ngatho nyingĩ mũno na ithuĩ nyothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra rekei twarĩrĩrie ũhoro wa cost of production twanjie na mũthuri tigithere cost of production harĩ wĩra wanyu na competition nĩ njũĩ nĩ ũkwarĩrĩrie ũhoro wa China gũkorwo magĩũka ĩramũtwara atĩa thĩinĩ wa biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Okay, njuge kĩndũ gĩtagwo cost of production and production kiu nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wa andũ a biacara arĩa me gũkũ mararuta biacara bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ wa mbere akorwo nĩ arĩa mareka production gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩrora cost ya thitima maũndũ macio me igũrũ kinya handũ maguta tu mahutio mongererwo maũndũ mothe magacenjia thitima ĩyo na ĩna goro ti reliable na ndigire na kũu gwitũ ũngĩũka rũcinĩ ona nĩ ũrire rĩu ũkarigwo ona yagĩa goro ndĩrĩ ho koguo rũgano rwa production ũkaritũhĩra hau ũgakoraga atĩ rĩu ningĩ nakuo weka production kwĩna bureaucracy nyingĩ mũno no njega cia gũkĩmake sure kĩrĩa wa produce nĩ kĩndũ kĩega no gũgĩka kwaya those certificates some of them igagũtake a bit kahinda karaihu no ĩrĩa ĩkuĩte mbũri tha ici nĩ ũhoro wa influx ya ageni gũkũ bũrũri-inĩ andũ matarĩ marũa maroka makaruta mũndũ akaproduce kĩndũ gĩkĩ kwao China agacoka agakuma thutha na mbĩgĩga na cost ĩrĩa already onete nayo kwao ĩthĩ gũkĩra yaku na o ta ũrĩa ngugĩte mũndũ ũcio agĩũka already ahetwo 15% limit nĩ thirikari ebere yaku na 15% ũguo nĩguo ngugĩte mũndũ ũcio na angĩũkendie cost ũrĩa aragũrire kĩndũ exactly already mũndũ ũcio nĩ agũtinĩtie magũrũ ũguo korwo thirikari itũ na nĩguo ngugĩte na njokere oro rĩngĩ ngwĩciria ona mwarimũ athomithagia agĩcokeraga korwo ambunge itũ mahota gũthiĩ mbunge mende tu andũ a bũrũri ti mende ona tikende bũrũri wao mende andũ a bũrũri wao na metĩkĩre kũmateithia
mathondeke biru mwate na nĩ twarĩrĩirie maũndũ macio na tũkandĩka na meho mathondeke biru mwate mũndũ ũrathondeka ngirathi ĩno wĩra wake nĩ gũkinyia kũrĩa special economic zone arĩa kũu na makontainer mũndũ ũgwĩtwo Njenga akorwo no hoti wa gũthiĩ kũgũra kũu na arĩhe igoti athiĩ agũre hau arĩ wholesale kuma hau harĩ wholesale nake Njenga ũkaiga nduka yake harĩa kũiga Njenga nake nĩ atige gũtumũra endagie kamwe endie na boxes nwanyita enderie na akeritĩra ũrĩa wathi kwendia nigetha tũkorwo na a proper chain of distribution no gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ ũcio agũka ahingũre nduka endie ona tujui alihaga igoti atia niwe muthondeki niwe murehi niwe mureha magoti wena alihaga igoti tubekorwo ndarakimenya nuri wena alihaga igoti riu no tungirwo ni thirikari to no thirikari tukihaga ucio ni customer ha kiyari kirio ha time star ungitongoria atia andu magana matano uthikiriria uguthii ukore mundu ucio ona ti registered egukuna tourist visa riu gucoka kuri igoti ririku tugatere na mundu ni mugendi imugithia hau ha mungania taru ni tukunekana namba ya riri ya ndeli tumuriri nitugo Njenga tonwe chairman wake yari yo tukunekana ndo maundu macio wati maundu mafata muno turageria kugaterere taru angimuhe taru ndeli no tukuconnect no ende amucerere waje maundu macio. In fact let me say something the no etagwo informal sector andu a biacara aje metaga SME ni mecokaniriirie anwi turi na wabici kuma Gikomba tugoka Mukunji tugoka Nyamakima ale mende gindu cia thitima ku tugoka Rugongo kwa ndo mende gindu cia sound ku Ruthuri ale twende gindu cia mobile accessories twi na group itu na cio group cio ni nyitanite ciothe ndati yoro acio ale mende gindu cia IT ale mende gindu cia mari ale mende ginya hoka we have 13 sections cia biacara igaya ni so ni tandu taigana of yes kuringana na zone yaku ale mekuo tariu gitu ngurire above around 600 people Nyamakima kuri na ale ma registered okuo adoci watogoria tukanyita na tugathondeka group yetu MSME Alliance of Kenya oguo thirikari tikuga ingienda gutwariria ati twenduma-ini tutironeka twiho handu turoneka nginya nderi twa mureithi atakari na mundu individual kuri na wabici yes are you registered kabisa MSME Alliance of Kenya na muna wabici haria reri twahirwo hindi ya Uhuru Muigai Kenyatta the former president na tareke ngori aterere nderito maundu mari mwete thirikari maundu maya meho mugithie ona ti thirikari ya thuru taru matierekeire kuhoya kura ringi yes maundu macio ni mwete thirikari ya Kenya Kwanza o uria ngugite twandikite mothe in writing na tugitwara ndeuga thutha wa thirikari guthuru yes thutha wa thirikari guthuru ndeuga thutha mbere itondu riri muthuri uga atiriri ngikunengera mbeca ciakwa no nginya nyone ndiracenjania naki inyuiri mwoko maundu ma mwacokire kugwiciria tari afterthought thirikari rikitie ndikore mungia trade na riri na kuhana kura cianyu kana support yanyu tucoke mwena uyu muthuri gwitwo Njenga ni arehaga ndikahetagwo kiririmbi kana yetagwo niguo waiguaga tukirwo atia andu a Nyamakima waiguaga tugite tukigwetwo andu a Nyamakima andu a Nyamakima uguo andu a Nyamakima ni ithuĩ wanyita kuguo andu acio moĩ tondu wari wega kugweta Nyamakima aca maugaga mathina manyu na mathina macio ni maria tumatwarĩire na maratathi mandĩke na kũmatarĩria ni mwacemanitie nake deputy kwa andu eri marugamaga giti yes tugiukire university kwa andu eri marugamaga giti kwa itinga mwena uyu na ndagitari mwena uyu ungi yes ni mama negrete memorandum cianyu mbere ya guthurwo hau ni honde kana mwamarehera marike guthurwo twetirwo office tondu ni mari namo deputy president ro wari ho Rigathi wa Gachagua hindi iyo nginya mbere ya mathuritwo twanaikara na uguo na makamenya mathina maitu marikia guthurwo ria kwagire githagathago kidogo ona gutagite githagathago ni atwitire atongoria ahuria biacara rugano ru na ndwari nginya ngatheti-ini na rukirehe thina kidogo na tugithie tugitwara petitions na githondeka committees kuri andu anti counterfeit kuri andu maragia na KRA kuri andu maragia na nginya honge rwa borithi ni undu wa maundu maya ma andu aya maroruria indo matari na license okay na tukiandika maundu macio mothe na tukitiga wabici-ini ya deputy president
koguo ri wa ihinda riu koguo no mutitwarire ikiri wa bici ungiukothia na wira na mbere kana ugakwambia ungi niki kiratuma woteke tutarenda gutwara ni tondu aca ndikuiguithika itiraiguithika kindu kiria kiho ni atiriri tondu riri twagire kuiguithia atiriri ome muranda muyo watwarire gachefu ari mwaga gutwarira kindikiniki ni tugwetha muthenya onake tukarie nake na tukuregera namba ya thiri tu sawa riu tutigukiambĩrĩria kuma hau no njũĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ ona ũkore ndagĩtarĩ ũngĩtiga ũrĩa arĩ kũira rĩ oya fairo oya fairo aba kuoya fairo akamĩrora nĩguo akwĩraga atĩrĩrĩ nyutanyua ahũria biacara rĩ tuna njengari tutegethaga mũno nĩũndũ wa maũndũ merĩ insurance twĩnayo no tũkeo tũrengo 2.75% ithuĩ twĩna nyũmba citũ tũkeo nĩkĩ tũrengo 1.5% twakaingĩa tutire andũ akenu rĩu we nawe rĩ haha tũtikaiguana na andũ aya haha tũtũmĩraga atĩrĩrĩ rĩu ningĩ wakĩnjathĩra nginya maũndũ makĩnjĩgie ningĩ magoti ta inyuĩ ta ahũria biacara mamũkinyĩtie kũ noho wongere o neo cost of production reke njuge igoti nĩ rĩega igoti is what runs the government hau na ndirĩ ndabinga igoti. It's just how it is implemented that needs to be looked at. Marore ũrĩa mara implement maũndũ ma magoti. Ithuĩ nĩ tũkĩrĩ magoti marĩa tũrĩhaga nĩ harĩ VAT nĩ harĩ corporate tax tondũ tũkĩrĩ kambuni wa mũico wa mwaka ũgakĩdeclare. Alafu nĩ hakĩrĩ maingĩ marongereirwo gũkũ gatagatĩ maya tũrakĩrenga andũ na menya twakũrenga no tũgĩcoka tũkongerera cia kambuni. It's contributed no mũrĩhaga kamweri kenda he makũrĩha kwenda he ma mweri 20 every month. Koguo magoti ti moru, magoti nĩ mega nĩmo makoragia bũrũri. Ona kĩũria kĩnene mũno niĩ ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ magoti marogotwo rĩ nĩ mahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ that is a question. Tondũ Kenya nĩ tũrĩ mũno gwĩkĩra magoti but kwa county kuga atĩrĩrĩ mbeca iria ciothe cirarogotirwo cirahũthĩkire ũũ hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo bũrũri ũyũ na nĩho rĩu ũrakora atĩrĩrĩ o ũguo wauga eka ũndũ wauga thaa ici tarĩ gwakwa the last 1 week ndirĩ thitima ndĩrahũthĩra generator. Cost of running a business wĩna generator rĩ rangi nĩũbataraga thitima nyingĩ mũno rangi akĩrĩ gũkoroga akĩrĩ mamota maihũrĩte kũu no kũrũma ai mĩtĩ nĩ technology cia gukana first industrial revolution for a whole week nĩ region tondũ transformer nĩ yahũrire. Before that thing can be sorted out kwĩna bureaucracy nene mũno no handũ ha thirikari ĩno ĩtuĩka enabler ĩrore atĩrĩrĩ andũ aya rĩ mena factory magĩrĩirwo nĩ gwĩka production nĩ mararehe employment to the society he maũndũ the ripple effect yani gũkorwo ndĩna kambuni nĩ atĩrĩrĩ kwĩna stakeholders aingĩ mũno marendia product citũ cia Unicala marendia product tondũ niĩ ndĩna customer hakuhĩ 2,000 kana 3,000 across the whole country. Koguo kũmaanisha atĩrĩrĩ stakeholders aya othe rĩrĩa itarahota kũruta rangi in the efficient way I should be able to do it wakora nĩ kwagĩa na challenges. So thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩtuĩka more of an enabler tiagũka rĩrĩa gũthũkire nĩ tuĩka ĩkona atĩrĩrĩ population yaha nĩ yaneneha koguo twagĩrĩirwo rĩrĩa twathiĩ kwa transformer ĩngĩ twagĩrĩirwo no nginya tũrĩhe. But you see we nĩ wonete nĩ kwa grow koguo rĩ okorwo ithuĩ twagĩrĩirwo kũrĩha ndwakĩagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩplan andũ aya magĩũka rĩ ũkanjĩrĩria gũplan ahead he kaũndũ tũtekaga ta bũrũri uga nĩ ya Kenya Power gũikara mĩeri 6 mũtarĩ mwamĩona. That is what we are doing. Mũkĩra transformer rĩ mũkĩhapũgĩrĩndwo na ndirĩ na thĩna na upgrade ti automatically ti mabati gwĩka automatically nĩo magĩrĩirwo gwĩka ũguo no ndĩroririe ndĩrerwo okorwo renda ĩyo ya upgrade nĩ gwetagĩrĩra tondũ onao rĩ maheagwo nĩgetha ma upgrade nĩ thirikari marokotagĩra budget. Rĩu magĩthi makoretwo mbeca iria marokĩtĩirwo rĩ tũtiganĩte koguo rĩ ũigagwo priority na kũrĩa ũkorwo nĩ nyingĩ mũno irenda ku upgrade no rĩu rĩ matirĩ na resources njiganu cia gwĩka atĩa upgrade icio. Rĩu nĩkĩo ũkoraga rĩmwe rĩ that upgrading process rĩ igatake a lot of time. That directly ithuĩ rĩrĩa ũrauga rĩu ũhoro wa ta thitima rĩ ĩra affect cost of production directly
ithu he issue no ya stability ta dollar. There is a time biashara itu irari ndito muno. Most of the raw materials ni imported. Dollar ni atuika unstable. Urokiraga umuthi ugakora kinyire cigana na at least tha ici ni relatively stable. Tha ici no tugere at least it's relatively stable. Na ina ni kuhota kuga atiri na debt ya indo ni gukinya at a certain cost. He ndio na ici wetagia igikinya cost ugakora riu igaguthogothanĩria even na riu you are in a competitive market. You don't dictate the price. Sometimes you are just a price taker. We are number 3 or 4 there about in the country. Koguo ri hena namba mwe who is leading. Koguo either they dictate the price. Koguo weri you can only be a price taker. Koguo nigetha riu urore atiriri within the margins iria ura operate na cio ri no nginya hote ukoro kemthondeka bia. So because competition is stiff. No uga there is one thing that is happening in this country tarejera. They should have a contractor Chinese. Mushaina ucio kare akaheo wira ni thirikari wa gwaka kenyumba handu. Do you know even nginya rangi mukana tukambuni to magathondeka na gukuguo tugatwara karangi that site. Karigwa atiriri ithuĩ twĩ local manufacturer already we have invested a lot of resources na tugakuria nginya brands na tuga comply na nyamu ici ciothe all the regulations iria cisetĩtwo out na nĩtũrarĩha nginya magoti. No wakorwo mũndũ ũyũ ũkari nginya skill ona hatikĩkorwo na kĩrĩ okorwo nĩ arenda rangi quality fulani ndokeke skill transfer anyonie atiriri rangi ũrĩa niĩ ndĩrenda rĩ ũhana no ũĩ koguo tathondeka. You see that is a skill transfer that is going to remain in this country forever. Rĩu mokaga na tukambuni twao magethondekera turangi twao na gũkũ makambia gũkoroga nginya rangi wa site iria marathondeka. Rĩu we azara kuga magoka nginya na indo iria mabati kwendia gũkũ. Exactly. Contract icio itikoragwo ikapcheta maundu macio. Ndire sure. Tukirwo on TV tukiragwo ni cirauka go promote local industry. But in actual sense ni ne thiete Kilimani ino guku manyumba makagwo koraga ni amaraka ithiti caini ciakaga ni thiete kuo maita maingi muno na ngatwarwo nginya ni andu veri no ri wakinya kuri ukero ni mshaina na gakora kweri nginya rangi urahako kuri wandikitwo gicaina nduri kindu uranyita tondu mundu uyu okire akirehe nginya raw material akiambia rangi is just a chemistry urahuthira go mix different components to get the end product that you require. So ugakora atiriri niguo ni urauga ni tuthondekere ciana citu wira but oguo Shamton arauga haha ri ni tukwenda twende bururi uyu witu oguo ona konti bururi ukwenda ri enda andu ari amwe tondu menye nie nawe tuli andu amwe riria ite we wahuta nie ndarara ngithebe it doesn't help anyone umenye rucio ni ngakugũthangeta okorwo ndarara na ng'aragu. Koguo tumaundu tuothe twagĩrĩirwo gũsolve as a synergy twende bururi uyu tugĩcreate mawatho maingĩ Kenya no meho na mega no Kenya no thina witu ni kwaga gũbuatĩrĩra mawatho mau na ku make sure ni mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ona okorwo mũcaina ũcio ũka niĩ ndanathiĩ Tanzania na ngaruta wĩra ndaingĩrire ngĩtiga kĩrĩa yakwa gĩprocess work permit na ndagũra the next day tondu ndiarĩkĩtie gũprocess ndiagĩthire office ndagũra ndokire ngĩnyitwo buti ngĩrĩ una kibali cha kazi na mũndũ ũyũ ũragwĩtanĩra rĩ ũmenye andũ ũcio mwenake hau arahũra kũrĩa thimũ ngoka ngerwo haha kuna mtu anaitwa Moshe hapa atoe kibali chake za kazi niko kugira marakugiria ona matirakugiria marenda ufuate the process we nawe na ihenya rĩa na ni ndĩna ihenya rĩa gwĩka ũrĩa njũkire gwe hatirĩ handũ arakugiria agĩrĩirwo weterere permit ya umari ũthiĩ office no ti wĩingĩre ũthiĩ office wetereire permit no anyita watho nĩtwagĩrĩirwo tũbuate na nĩguo ndĩrauga ũguo kwenda bũrũri tondu rĩrĩa wenda bũrũri na ndenda Shamton na ndenda Njenga na ndenda we grow our country na nĩho tũmaũndũ tũtũ tũnini tũgũka tũsolvĩtwo nĩgetha mũndũ ũyũ ndakaume na kũu oke kwambia ũrahũku indo Kenya nĩkĩ we wĩ mũcaina. Exactly. That is something very wrong. Ciana citũ ikũruta wĩra ũrĩkũ ngwĩre one thing nĩ observĩte thiĩ ũgũre njũgũ ici ciendagio gũkũ barabara-inĩ kana site ni marehaga gacũrũ no nĩ ngĩthia site ni ndĩ mũndũ wa site kuria kuna mĩako na kĩ
kahua rona kahua ya kareni ni uguo andå acio rä othe mararuta wä ra å cio nä å ndå ũcio å ngä te Kenya akaruta wä ra å rä a rä u imwana ici mauga ngiri 50 rä ä kanda ici nä iraragia nginya ngiri ici ona ingä endie kahua gå kå guo na makä na mandandi gå kå na makä ria ona makä ria magä raragia nginya makä ria ma ngiri ndaikarire rä mwe na kanda ä mwe ya Burundi manjä rire acio rä u nä o macokagia mbia kwao. Now them they are repatriating money. Ithuĩ mawĩra marĩa tũrona ta matarĩ na bata nĩmo marathiĩ. Mũndũ ũrakua gathamoci. Ũgũra kahũa kau akĩrĩ kaigana ũũ ũrakĩenderio ciringi 10. Kaĩ kahũa karĩ mbeca cigana kũgũrĩte na cukari ũcio na maĩ. Ugohoro nĩ thengiũ mũno na nĩ ndakena gũkorwo twĩ haha na nĩ twakena tondũ ithuĩ wĩra witũ wa kwendia rangi no tũrakĩenderea naguo mwenderee gũtũ support ithuĩ twĩ kambuni ya Kenya. Any person who is doing business in Kenya rekei tũmũ support. Rũciũ no kerĩ no nĩ ũgoka kũrĩ niĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ ndĩna kĩmwana kĩrenda attachment ndĩna kĩ na nĩ tũgũteithania tondũ ithuĩ twĩ gũkũ gũtũũra gũtirĩ kũndũ tũgũthama. Koguo nĩ tũ support biacara citũ cia Kenya nĩgetha tũkũrie bũrũri witũ. Chamton Delzo. Yes. Kiuga kwa heri. Asante sana, thank you muno mwiroreri na ni wega ona ithuĩ gũtũ host haha na njuge atĩ o ũguo mũciauga rekei twende indo iria citũ tũthondekagĩra gũkũ kana brand citũ iria twĩnacio gũkũ ta ithuĩ ũguo tũthondekete brand ĩyo ya indo cia mobile accessories. Wa mbere kĩndũ tũraciuga customer citũ nĩ quality. Ũguo kĩndũ kĩu wĩna ha gũcokia ndũngĩrehe kĩndũ gĩtarĩ na brand kĩndũ gĩtarĩ na kĩngĩkũrehera thĩna ndũrĩ na harĩa ũngĩcoka. Tũcoke o ũguo twauga twende bũrũri witũ na tũmenye gũtirĩ na kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ. Andũ arĩa mahotaga kũũra bũrũri ũngĩ kahĩtana nĩ arĩa mena mbia. Koguo ithuĩ twende bũrũri witũ na tũmenye ũguo tugire tũkĩambĩrĩria ũkabira ũgoka hĩndĩ ya gĩthurano. Hĩndĩ acio nĩo moĩ kabira nĩ ya no ithuĩ tũkĩruta biacara tũrute biacara ta Kenya na tũnyitane na twendane. Tuma na Shampton Githere Nderitu cio nĩ mwendia wa mobile accessories Igia Steven wa Rũĩ Moche nake nĩ mũrugi wa rangi. Afilipi 4:6 herauga koguo tigai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na mũkĩmũcokagĩria ngatho. Hwaĩ-inĩ tũkorwo tũrĩ o hamwe ningĩ thaa 4 nginya thaa 6 njega mũno tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ transport na ũhoro wĩgiĩ communication maũndũ matiganĩte ndeto ikinyĩte ningĩ tũkĩũkũ update ũhoro wĩgiĩ COMESA gũgũtinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa KICC. Asanti sana ngatho nyingĩ mũno inyuothe nĩ wega ngũririkanie atĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrĩa COMESA Summit ĩno nĩ gũkorwo kwĩna exhibition cia makĩria ma andũ 300 ahũri a biacara mũthenya wa ũmũthĩ kuma region ĩno yothe magĩũka kuonania maũndũ mao showcasing innovations yao na maũndũ marĩa mangĩ na products na partnership. Ũngĩhota kũguthũka kuo thiĩ wĩonere maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na maũndũ marĩa andũ indo iria andũ marehete kuma mabũrũri matiganĩte. Nĩ wega gũkorwo andũ makĩnora na meciria. Mũthenya wa rũciũ naguo nĩguo maminista na foreign affairs magakorwo magĩikara thĩ makĩaragĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo security thĩinĩ wa region. Naguo mũthenya wa Thursday nĩguo naguo atongoria a mabũrũri magakorwo nao magĩikara thĩ maunanĩre njũng'wa na ũhoro wothe ũrahanĩka kũrĩa KICC. Nĩ wega tũgaikara tũgĩkũririkanagia tondu nĩ ũhoro ũrĩa wagĩrĩire we ũkorwo ũkĩmenya. Koguo ũngĩhota gũthiĩ COMESA Summit wĩkinyie kuo kũrĩa mwena wa KICC. Nĩ wega ngũririkanie nake President William Ruto nĩwe ũgũkorwo akĩoya eta mũikarĩri gĩtĩ wa COMESA egũkorwo akĩoya gĩtĩ gĩkĩ kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa wĩho nĩwe President wa Burundi His Excellency President Evariste Ndayishimiye noe ũgũkorwo akĩnengereria President William Ruto ũikarĩri wa gĩtĩ gĩkĩ gĩa COMESA gwa kahinda nake ka gũcende mwaka ũmwe period of 1 year. Koguo wĩkinyie kuo ũngĩhota thiĩ wone indo iria ciĩ kũu thiĩ ũkorane na ahũri a biacara arĩa angĩ makĩria ma 300 thiĩ wone nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Tũgũkinyĩria hau mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.